ni ndi mwanake uria mukuru ri ni ningirire ruo muno in the hands of my own mother. Okay. So ndiru kuma ndi munini ri ndakura ani rejected. Akijira mamu itu ni akuire. Akajira ni ri ni ndiri mamu wanyu na mamu wanyu ni akuire. Ugenda mundu ungita mamu wanyu ri uthimaga buri umumbũrie wire mahindi make hau niho makoragwo ni ndukanete mamu wanyu hegu iciokaga hegu yokaga muno hau agena ngui ino niyo nyukwa yajirie ino ngui niyo nyukwa na ni wenda maundu maku ri ume so sakije yatiriri ajirie mbere ya cousins yakwa ndikarigo no muthenya ucio ni ametite aitha no uyu akamana mutumia fulani nena moki ana mokiko nderirwo ni ngomana mutumia ucio akikija tondu no ya gukoma nake ni ngukoma nawe very well oduke nekomena ni ndikihenania nekomena ni hindi yo afu no ro kindu giria giathirwa ni giacokereire muno. Yes, kwero tia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K ni ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi kuria ungikorwo ri andu aria mwe guku Kenya andu aria mwe nja ya Kenya karibuni sana na muthenya wa umuthi ndina rugano ndina ruo kwenda tuthikiririe kana ndina maundu mega ndina mo kwenda tuthikiririe wikare hau na ndugathenge undu ucio ungi ngurikania horo wigie broti ndina cio ndigitie o broti gucia ndina broti ithatu ici ndirakwendagiria cia 99 I have 3 of them 99,000 Kenya shillings haria kithioko oho ikuruka handu twitaga kwa muthuce onia witu mwingi broti ci handu hega muno 99,000 Kenya shillings cash na mundu kwenda kugura na installment ciguka ciringi ngiri 120 wigire deposit ya ngiri 50 balance uri hena mieri 6 oho ndina tu froti tungi ndina tu tutari tuingi turia ndakwendagiria 160 tutu ndugukorwo kinyite kithioko na no kamugunda kanini karonekire hau takaika kamuguguo broti cio twakwendagiria 160 no na ici gukwenderia 160 the broti cia 50 by 100 ni hakuhe na fara ni handu hakitwo muno actually he mundu ndonire he andu ndonire twendeirie broti hau na ni mambitie gwaka nyumba ciao cia guikara ugo ni handu hega muno 160,000 Kenya shillings wigire deposit ya ngiri 50 balance uri hena mieri 3 ukorwo renda kuriha na installment mundu wa installment ukuriha ngiri 180 wigire deposit ya ngiri 50 balance na mieri 6 isinya ndirio na broti ciekuo mundu renda broti cia isinya undu uri gwika ni kuhura na beno ya thimu 0715 99 9909 0715 99 9909 undu ungi gukuririkania ni ati we ungikorwo wi hau na no wende gukorwo ugika maundu megie media reke njite ndimete media na thiku ici kwanza ni to advance ite muno maundu maria twina mo gukuru ni maingi muno no utusherere mundu wi hau hihi ungienda gwika all about videography photography film production maundu macio mothe twina mo content creation no tukuonie graphics design you see na maundu macio mothe raigwa ngikugwetera twina full courses and short courses na twina certificate ntuko kwa certificate to uguo mundu akwenda gwika short course ya mieri 3 ta videography hihi no wende guka guthoma o maundu basics cia video we can give you those skills cia ciothe cirabatarania tugukuhe photography ungenda gutwika a professional photography ni tukuofa undu ucio haha ungenda gutwika graphic designer gwika animation studio and 3D no wende gwika computer packages just come here aciarire mwina ciana cirarikia ma form 4 January mutikareke cikare mucii marehe guku mundu at least akorwe na skills icio ona gikorwo ni arikitie tene na ni uriga guka undu karia ngika murete hapa murehe guku ona gikorwo we nduri wi mundu mugima na ni wiriragiria gwika maundu ta maya just come here will accommodate you tugukuhe full time classes mwenda part time classes ona mwenda online learning tutampatia hizo zote na undu uria ngumwira ni ati haha woka tigute twikaga maundu practical na ni twendete muno gwika maundu practical ati undu uria twagufundithia tukatigira na wamenya ndimwiraga guku tita kuria kungi guku turakuhe all the skills that you need ungenda gwika horo wigie digital marketing
we will teach you on that. Wenda gweka maundu ta maya njikaga uhoro wigie podcast na content creation, we have them. Na mwi karibu sana sana sana, na angikorwo no wende gutujoini no utuhurire na namba eno ya thimu 0724333313 0724333313. Angikorwo ni skills urabatara cia videography, photography na maundu macio mothe, skills gutire grade urabatara. Angikorwo urenda gweka short course ndurabatara grade yo yothe. No angikorwo ni urenda gweka certificate, tukuheka certificate karia riu kega ati ungithie nako kwa advance handle hau ni tukurora grade. No akihura thimu ni tugukutariria uhoro makiria. Hura namba iyo ya thimu 0724333313. Mutigetigire guka guku haha creativity no yokoragwo iguru muno. Maundu maria turagufundithia guku ndukamona kundu kungi. So muthenya wa muthi ni ngwenda tuthikirie rugano thina ruo rwa mwanake wa Njerera, na muthikirie rugano rwi haha ruritu muno makiria, na tumenye uria tungirugama na mwanake uyu. Karibuni sana. Toguo ndakwira hau mbere ndina rugano tuguthikiriria haha, na ndina mwanake wa Njerera ndimwite mwanake for now tondu ndirakiona miaka yake no irakimwitikiria eto mwanake. Na ena rugano very painful au korwa giciana ithui about what he has gone through. So wikare hau tuthikiririe, na oho nyenda kuga ati maundu maria ukuigua haha kana maundu maria guest wakwa ukora kiari ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino, ni murugamo wake. So karibu sana niguo tugeithia twire maritwa make tucoke tuthie na mbere. Karibu sana mugeni wakwa. Thank you muno. Ngugeithia mwiroreri hamari tuditagwo Samuel Kimani. Samuel Kimani. Giciaro 2000 ituri ni itagwo Magogoni, that's in Kirimabongo. Magogoni wahituka Thika. Hau niho ndaciarirwo. Ndi mwena wa gatandatu out of 6 girls and 2 boys. Okay. Ngagikura na ngaiganira oro kuu. Okay. Tuthi tu na mbere. Ni the reason ya kumira to public ni kuona there's andu aingi ndanaria nao nonaga mundu ni arajira maundu make. So no ndamura how to have gone through akona tare kumuhenia. Okay. Ndiona it's necessary juke to public, at least heno mundu urathi situation ini adi no ndageta kuyaria. Ni armetero turi ego etuthi ndakwaria niguo no riu nduga atiriri ego down so that I can help 1 or 2 people. Niguo na ni rugano rwakwa ri it's based on family rejection. Sorry? Family rejection. Family rejection. Okay. Iyo ni dabase mothe. Okay. Wenda turuthikiririe kuma kiambiriria. Na riu gwiciria wina kamweke kau ga kwaria. Ni ri rejection yakwa ri it's from my own parent. Okay. My own mother. Ngurite uguo turi wana no guo ri ni ngwari hakwa mundu uri nginya kiumira ari hake tondu ngimagwa their consent. Ni ngwari hakwa ndi mwana kiri ni ndi mwana kimu uria mukuru ri ni ngirira ruo muno in the hands of my own mother. Okay. Tondu kuma ndi munini ri ndakura ani rejected. Akijira mamu itu ni akuire. Tegura mwanyu ni akuire. Aja mamu itu ni akuire. Riu akijira tufuri utanekira ndo hau Magogoni ri ni akwa cemetery skoragwo hau. Riu hau nuwajirire Joy isikona icembe thi nyumbure mamu itu hau. And where you are real mother? Ndi ndamenya. Ndi ndamenya tondu ndanakinyira no susu itu ajira is your mom. Your dad? Ni ndimuwe. Even I have never set my eyes on him. Ndimuwe. Okay. Uguo ni mamu wanyu agakumena oro uguo. Akamena uguo. Tondu agugurita akinitochaga. Kuma maundu maya wambiririe kunotire kana mambiririe wigana atia? Ndi munini when I was barely in class 3. Haya ndaririe unjire niki maundu maria mekikaga niguo riu feel uguo. Sasa unipe hizo scenarios. Scenario riri ndi uro munini uguo ri ni rite kunitesa muno na kundari aja kunyinga togu hatari gitumi. Akajira niri ni ndiri mamu wanyu na mamu wanyu ni akuire. Ugenda mundu ungita mamu wanyu ri uthimaga buri umumburie wire mahindi make hau niho makoragwo. Ni ndukanete mamu wanyu na thakame nda uciari nayo ri ni asunirwo ni ngui.
riu ni hana ngui icio eso akithira thakame ĩrĩa aciarire nayo angĩkorwo ngũthĩtwo nĩ ngari thakame yakwa yacinwo nĩ ngui bara ndagetwa nĩ anjũĩ ngathikwo nĩ kanjũ tondũ atĩ ũndũ tũtoĩ nake riu ndakora akinitecaga na irumi ni ati kurumi githuno atari anjita ibilisi daimono riu ndakora akinyingatithagia ngekomaja even for 14 days di class 3 riu no ndamenyirie atiriri mundu ndanyendete tondu ni akijikagia nja sister yakwa ria fuatite ri wakora we niwe wakiri mbere yakwa riu ni ndokanga nyugutwo nja ngero thi wakome gaburi-inĩ ka nyũkwa riu sitako ũrĩa wakĩrĩ mbere ri ni ndĩ class 3 ri nĩguo ndamenye tondũ nĩamenete mũno nĩamenete mũndũ wendete gũthoma mũkũrũ nĩ ndĩmenete no niĩ ndang'ang'anaga mũno ũrĩa ingĩthoma riu hau hatũwe Maguguni primary gwana mĩigua riu twatũrĩte Gacĩra riu ndathia ngĩgire kamanya kau ngatigathoma no ndũngĩthoma tondũ arĩ nĩ ũretia attention ni ndagacoke akore ndũrĩ kuo riu nĩ twakoranaga maita maingĩ akanjĩra we ngome ĩno rĩ ithe ndiakwĩrire gũkũ ti kwanyu ũthiĩ kwĩ mahĩndĩ ma nyũkwa tondũ rĩrĩa ndingĩakĩhota kũmũũria rĩ the reason nĩkĩ akwameneire rĩ nĩ ndauga rĩngĩ ndĩheaga hope rĩ nĩ akagarũrũka o rĩu twagĩkũra gĩkũraga riu niĩ ngĩambĩrĩria mabuti ngĩona rĩu haha rĩ I was very thin riu ngĩona haha ngĩrĩa sister kwa haha rĩ haha niĩ no ngwĩrĩire niĩ ndambĩrĩirie mabuti ndĩ class 3 nĩguo ndathiaga mũtumia ũrĩa tũcwaithĩra no waheaga wĩra ngacimba mabuti akahe 300 300 mau rĩ nĩguo ndoka ngagĩra sister yakwa 150 na niĩ ngatigwo na 150 ngakĩona cia gũkoma cia kũrĩa ngĩkoma nja tondũ gũkoma nja ndakomaga nja ni nja nĩ ndĩmĩkomete ndũngĩanjĩrie koma nja nĩ wanjĩra ngome nyũmba riu the mũndũ ya nguru rĩ cũcũ itũ rĩ nĩ hakuhĩ they are neighbors riu cũcũ itũ nakuo ndũngĩagĩthire nĩkĩ cũcũ nĩ ndatwendaga hĩndĩ ĩyo nĩ gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ andũ nĩ magĩũkaga kazi ciakwa nĩ magĩũkaga mũno ngĩgwa cũcũ nĩ wakoraga kwĩhũrĩte andũ rĩu ithuĩ rĩ twatĩtagwo ta outcasts ta parias rĩu tũtingĩathire rĩu niĩ ambindaga ngome nja ngakoma nja ngokĩra tene ngathiĩ kwa mũtumia ũrĩa kũrĩmia ngakĩrĩmia rĩu rĩrĩa egũgũcokia nyũmba rĩ rĩmwe ndathiaga ngĩihũria nguga reke coke mũciĩ niĩ oyaga mahiga tondũ tũigaraga kanyũmba twahetwo rĩu ndona rũgiri rũkĩhana nĩtũngĩaga nĩtwagarĩte marũrũ rĩu ũgĩthiĩ kũingĩra rĩu andĩmĩaga hau na mahiga rĩu mũthenya ngĩihũria ngĩona rĩu rĩ ndigĩkoma nja rĩngĩ ngĩcoka rĩu twahĩtũkania na ihiga nĩona nĩ Ngai ngĩinama akĩnjĩra ngome ĩno ngũmĩtua ndakũraga tũkĩguthũrana ũtukũ na rĩu nĩkĩ arakũria hatirĩ tũkĩguthũrana ũtukũ ndiarĩ mũremi actually niĩ na njĩra gwĩka na marifaris mũndũ ngiriba mũndũ ũyũ ũrĩa ndakũra ndiarĩ mũremi tũkĩguthũrana ũtukũ he mwanake etagwo Simon agĩte gatuka o hau akĩmenya Simon nyitĩra mũndũ ũrĩkũ ũcio na niĩ ngĩona niĩ anyita no thire kũra gũkũ rĩu niĩ tondũ ndakĩrĩ mũceke rĩ Simon nĩ mũndũ na mwĩrĩ ndamũgeria chombo agĩthiĩ kũnja ngĩinama ngĩmũgera ngĩũra rĩu no ndĩagĩũkaga ngũrĩte tũgagĩcoka mũciĩ rĩu nĩ twarutaga wĩra mũno na akauga ndũkagerie gũthiĩ kũndũ akauga tũkome na ndũkagerie kuma ha ũthiĩ kũndũ tũthiathiaga kũndũ mũndũ tũikara hau na ng'aragu citũ rĩu ũtukũ rĩ nĩwaigua oka na mandathi ahithĩte gũkũ njegeke-inĩ amaitha njegeke-inĩ nĩ twamenyaga rĩrĩa atarora guoko igũrũ guo rĩ kĩndũ ahithĩte
niki ndaithite riu radia tindanagirira hindu watinda wi muhutu na nekuria urime akatia we ngome no ri oko nduri wamenya ndiri nyukwa ri ugukwira ha haha riu tuko nona umuture mundu auma kunywa mai riu nugo da uigwa agitarwa madadi kuga nyumba ni yake nuka munuko wa madadi akona ni dinatinda dinona kindui ndatinda hote ona ni gukoma hotite na ndamenya the reasons ndana koma hotite riu kiroko yari wira wakurogota aturathi na kuria rungu uragitanda na riu nowe utaraheo kana inyuothe riu ni da usita kwa dakiumani athi sisa tokiuma mundu ingatwa au maathiete ndori atiri kwa ini hindi no kana madathi ni inyuothe mutana ria kana nowe ni tutiaheagwo tutiahea te mundu aheagwo no riu nona ithui ni tutiraheaga mundu okaga akehithira twatigitwo ni na sister kona ka sister kangi acio kene mathiete acio kene maigatitwo magathi na mumwanyu matigithagia mundu akakinya na bara niki ndiui riu acio kene ni mathiete twatigitwo riu turi atatu riu sister ko ngiri uria nyumite thutha ri nya around ari mbere wakwa muno na irathi riu nonete handu arikaraga agateithio ni mundu no riu mamu ni athire ku akiruma mutumia ucio muno mutumia ucio akimwira ni ndingita guikara nawe na mamu wanyu ni aranu makuguo coke kwanyu riu ni agicoka tatuika atatu twagitecoi agitutecai sister yako ari tukingatwo ni ndika tukingatwo nake toigatwo ri ngimwe atiriri we tuguthi heke ni magiatigitwo kiambane gitwo kinathari ngimwe haya ndu thia gukomai niho tuguthi gukomana nawe na tondu tuikaga twai furana ni ndikara furana yakwa eja ndamigaga ndimigite handu na nja ngakimwira weri we ni uguthwikire furana ino tuga riu tukakona takakari tugathi tugakoma hau ni ngakoma mbere nake akoma thutha we ni akionire wira we 80 ndekire 80 hau iguru ritu ni hani na thigari kambe ya thigari riu ri mamu ndakimonetie agathiaga ku riu ritari sita kwa kigianda ya muthigari riu akiro atiriri tondu agianda ya umaraya ri guku nduguikara na ni sita ko ndamuona ngamya ha ekiria we ni urathogorwo no ndurame no ni ndamenya goto ndamwiraga ma ngamya mamu hani ya guthogora muthigari ucio ni aroka ai na akamuhe 500 no drame riu ri sita ko amenyire aigatirwo na ningi mani ogikona amwigatari utuigata turigana turieri na ningi magimandu gukoma nja tugiuma tugikoma nja nake ni thiro wira wa nyumba we agithi no kumwethera ethire ni mutumia gito wa komo we agithi gitigwo nja ndeika agitaya gomena tondu mwana wanyu kwa na wira ri we ni kuna hari ogu rumuonanagira ku no rakoma nja nona riru akikomaga hau thani tuigina kubara twatungana torigi twatungana bara rigi accident tugatungana riu wamwena ukahura ihenya ndaga gutengerie riu akindi ati tugitungana nake nyimite gwa cucu itu he mukorofia wa cucu itu ari bara-ini ndaibite hau agiuka na ni gitigucuhuka tugitungana riu akindi we ngomeno kahangurikirio muthi ngiura tukihura na mabebe ma cucu bebe tukira bebe tugitiku kumirani na kuria kianda ngimucinda ihenya riu nigo hati kindu ahuthagira niko tani mukurino in the first place ni mukurino let's make it no message sawa kila kindu stable very stable ni mukurino riu akirumagia akajira umuthi we mikaira agauga ate mikaira mikaira agajira tukaguthurwa nai na ni tondu riu ni tata ndago ni ruhuho ri riu ndagithia muthi ura ndathia no handu tangiki ni ho ndageraga ngora riu twetwendire atini ni ri riu ni ndoni riu ni mayangaisa muno na ni zuzu ndigithi gwake na ndio ni ngomete njathi ku 14 hiki na riu ri mamu wanyu ni na sister kana brothers ni mani ari na ndugiaria nao riu acio ni worst this is the worst of all
Niki? tondu dia nä ndå å tangä approach nä ndanaikara kwao no instead of getting help ndekora rä u nderuta rå gä å nä ndä twara mwaki-inä tå ndakä rwo nyå nä akå regire ithu tå gå gwä tä kä ra twä taå rä u ndekaraga må no gå thi kå ndå ndingä å rä ra nä ndigahe etwo cåcå wa gä kondi no nä akä hurå kire arä na kaga ka ngå kå rä u kura ndä kauraga rä u å guo nä ndathiä ngamä atä rä rä ngågåthongoma cåcå ndoka gå koma agatia kanyå mba gå keha twakomaga na ngå nginya andå itå ra nä mamenyaga andå itå ngä thi megå kwä ra wega ona kå ngä rwo ndä yakwä ra akaja kanyå mba gå keha rä u twakomaga na ngå kå å menä kaurä te na ndirä burana na ngå kå no cira droppings irä cikä rä okå rä u ndakomaga kanyå mba kau ka ngå kå rä u cåcå itå rä tå 2014 rä tå ndiratini akä garå rå ka ngä thi gwa cåcå ngä mwä atä rä rä nä cåcå rä tondå rä u ndindiamenya kana nä mamu itå kana tikä rä ndå kä njä re agä korwo mamu itå he andå athikirwo rä njikarage njå ä ndä wa ndigwa akä njä ra hä å cio nä nyå kwa nake akä njä ra atä rä rä nä tondå ndihotana na nyå kwa rä kanyanga inje rä u ngä kora nä å tukå ngä thiä komaga thoko-inä na tå thoko twa bara na nä rä ngä ndä ngai thaingä thaingä nyoka yagä rä irio hau ngomete ngä mena wega na ndiahutire o kä rä hä tå kä te thiä te rä u ndå ngä ona tondå wonete kä ndå ta kä u na ndietiga ndikarå game rĩngĩ gũkorwo kwĩna andũ me kũu thoko marorũra tondũ nĩwaiguaga mũtukũ andũ marahĩtũka ũkaigua ndũngĩaria ũkaigua rĩu na panti mũno rĩu rĩ kĩroko gĩake yango ngĩra Ngai nĩ thengiũ rĩu rĩ tondũ ndatinĩ ĩyo rĩ gĩtiribũ kĩu rĩ nĩndagũthwo nĩ depression very well the victim wayo nona kĩnĩ mambogo rĩu nduma kĩnĩ mambogo nginya Nairobi magũrũ nĩ mambogo nginya Nairobi wathi Nairobi gwĩka atĩa kwa mũndũ itoĩ tondũ yakinyitũka ĩta ngoma yanyitũka gĩa kĩhwainĩ ngokĩra na niĩ ĩno highway ndĩna history yayo handũ ha ngari cicerĩ nĩcio cianjĩhagĩra highway ona Gĩthũrai 45 Kasmati ĩrĩa ya 45 ĩyo ndĩna history yayo nĩ ngomete hau nja wayo kĩbox kĩigĩtwo hau tondũ icio njamonia mũndũ ũyũ rĩ ndiarĩ ta mũgũgũi ngari ciao ona ndiraigua rĩu soja mũno wangucirie hau makĩnja kijana nĩ nini ngĩmenya niko sawa makĩnja nĩ ũĩ wĩkũ ngĩmenya niko Kilimambogo na ndĩ Gĩthũrai rĩu harĩa famu ciacokeire rĩ nĩguo ndamenye ũku nĩ wapi makĩnja wĩ Gĩthũrai ngĩmenya nĩ ũndehire makĩnja ndũĩ he mũtumia wanyonire highway haha Gĩthũrai highway na agĩbuatĩrĩra mũno nginya hau akĩmenya ndamona highway-inĩ rĩ ngari icio ciramweherera ngimania ndoka na ngari ngireka ngigomba ndoka na ngari akĩnja andũ noka na ngari ũka magũrũ na ndianogaga ũndũ wa mbere nĩ ũguo ndianogaga kĩara kĩu gĩa Gĩthũrai nĩ ngomete harĩa hanyitũkagire tondũ nĩ hanyita mũno ngakomaha nĩkĩ ĩgacoka ningĩ ĩgacoka o Kilimambogo no agatwenyaga hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa yahoraga naguo mũno tene historĩ yao ndagera mũtitũ ũcio ũtukũ na thĩ kĩndũ kĩahutagia gĩkwa ndakinya magũgũni ndakinya magũgũni rĩ ũgakora ngĩkĩthiĩ mũciĩ rĩ mama karenda kũnyona watũngwo nĩ mahiga kũnicemba taita nĩ mũtharaba-inĩ Lucifer nĩtũnginya Lucifer ngĩrwa akanjia kaita ngĩthiĩ njũke ndĩ ithandũkũ ngakĩhũrithio bara ningĩ na ningĩ ũma ngiuga atĩrĩ niĩ okorwo nĩ gũkua ngũkuĩra kũ ngũkuĩra gũkũ niĩ ndoire ndawa ya mbia ngĩmĩkoraga wega very well na ngĩmĩnyua no rĩu ndakomire harĩa ndakomire ngiuga ngĩra Ngai nĩ ndikanokĩre rũciũ na mbura ĩgĩthanda na wega mũno ũkomete hau ndakomete kũrĩa handũ maĩ mararaha no menye harĩa ndakomete tondũ maĩ makinya hatiakinyaga maĩ hatiakinyire maĩ rĩu nĩ ngĩra gĩtũ ndanyua thumu ũũ ndingĩhonoka nĩ rũciũ ndikaneke ndikanokĩre niĩ ndokĩrie ndĩ fresh ndiarĩ o nginya nĩ nda ngĩona handũ haha Ngai nĩ wanibĩrũ mamu mũthenya ũngĩ ngomete hau rĩ ngĩmũigua it was around thaa thita cia mũthenya ũtukũ agĩũka tondũ nĩamĩte harĩa ndakomaga rĩu gĩtĩa kuĩte ihiga na nĩ akiri rĩ cigĩũkĩra ngĩigua hena mũndũ ũrakĩrĩ gũcema
ngiukira kahora ngicutha ngimuona niki tondu ni gitambaya riu ni nduge twaruganie na ihiga riki ndire guthire pira teno ba na ngigwana na kuu ni gukira na indo ni kuhuraga ihenya ngitandikwo ni mbura proper agicoka nyumba niĩ ngĩthi kinyũmba nĩ kĩũrũ na icicio nĩ citagĩtigarĩte ngĩoya gĩcicio ngĩgũthagũtha ngĩgĩtua mũtu ndagĩtuire mũtu wega mũno gĩcicio kĩu na no agĩgĩgũtinangagia porepore nĩ ndakĩnyuire ndaurire mũtu tu wega ngũkũ rĩu ngiuga tondũ haha rĩ ngũgĩkua kahora tondũ ndirĩ cũcũ ithiga cũcũ ndingĩthiĩ watatũ tondũ ndingĩthiĩ gũtirĩ mũndũ nĩ ũraikanĩrio wĩ with the midis alone he manake wandĩkĩtwo hau haitũ wetagwo Wambua Wambua akĩnjũria atĩrĩ na nĩkuuritha rĩ mũikamba na nĩkuurize tondũ ndana tarĩ na kwa ciakwa ndarĩ kamũndũ very thin na rũnyatha rũkĩ ndekĩra rwathiara rũkĩgwa handũ hana mũgucoki akĩnjũria atĩrĩ shida nĩ nini ngĩmera rĩu rĩ niĩ ũrĩa ndĩrenda no ũrĩa ingĩeheria kũ thĩ akĩnjũria ndũkwĩyũraga ũgũka tũikarage nawe gũkũ ngũhithage tondũ tũcũcũ nake nĩoĩ ũrĩa mũciĩ kũhana rĩ ndagĩtĩkĩrire ndakarumwo rĩu niĩ tondũ ahetwo kanyũmba na thutha rĩ rĩu niĩ ndathiaga ngahithwo akarehe irio ngakoma kũ na ngatinda na cũcũ ndamenyaga rĩu mũthenya ũmwe rĩ hau tandire atĩ nĩgĩũka gũthira-inĩ rĩ cũcũ witũ ngĩmwandĩkĩra kamarũa ngĩmwĩra nĩ tondũ nĩ mũnyaririre mũno niĩ na ndathiĩ rĩ mũtikananje nĩ mbere ya Ngai ndandĩkire karũa kau karũa very short na precise ngĩmwĩra mũtikananje ngĩmwĩra tondũ ingĩthiĩ gwake rĩ ngĩnegia mwatake tũcũcũ aithĩra ngĩmwĩra twarĩre cũcũ karũa karĩkũ cũcũ witũ arĩ na hinya that time agĩgathoma rĩu we rĩ nĩ kisa ethondekeire atĩ rĩu nĩguo ahũre rĩ agĩkuua nĩ Safi agĩtũmana agĩata thiĩ ũnjĩtĩre ng'ania ngĩũka na ndiakĩmwĩtĩirie rĩu rĩ tũkete stairs ta harĩa rĩu niĩ rũhĩ nĩruo rwanĩwamũkuire ndagũthiĩ ngĩharagana ta kũrĩa akĩnjoya rĩu ingĩkoria nĩkĩ nona mũriaria okahe ngũ cia tũtũ cia mũriaria akĩra mũriaria niĩ cũcũ nĩahũrire mbara ĩgũkinya mbara mathaa maigana ũna tondũ rĩu niĩ rĩ ahũrire thakame kĩambia gũitĩka thĩ akĩngururia akĩnjĩra we ũkire watangĩria nginya indo ciakwa na wakua Safi niĩ ndagĩkũmĩra ndiuma kuo rĩ ũragũthwo gakira niĩ rĩu ndarũga ngĩmĩra rĩu hũra ũnjũrage ngĩmera rĩu nĩũkũnyihĩria wĩra akĩngururia gwĩtwo nĩ Katisani akĩngururia rĩu andũ magĩũka gĩcanjama tondũ maroria makĩmũria nĩkĩ ũroria ng'ania mwanake ũcio nĩokire na akĩra cũcũ akĩmwĩra tuma nake na tũgwatũraga ngũna koguo no ndĩmũtete ndauma gwaku cũcũ akiuga rĩu nĩokire na atangĩrĩra irio mũthigari nĩciokire mũthigari ũrĩa wa mama akĩmũconnect na sister yakwa akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩa okire nĩ Safi mũthigari no mwĩrire mtandike akĩhe cũcũ rũtha cũcũ akĩhũrĩra hau mbara we na mũriaria ndunĩkaga ahũrirwo gĩthira rĩu akĩcokia mũciĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wanjũa ũcio nĩ ũngĩ ũtire wĩira no wone cũcũ nĩma nĩekũnina agĩũka akĩmwĩra cũcũ witũ to wake mĩĩrĩ akĩmwĩra ndũkũraga mwanake ũyũ nĩkĩ agwĩkire hĩndĩ ĩyo ndiahota gũthiĩ ahũte magũrũ matiahota gũthiĩ no gũthakame ndĩraita akĩnjĩra rĩu nĩokĩ atangĩrĩra irio na ithia Safi akĩmwona okorwo nĩakũiya rĩ ndũkĩmũhũra ũguo ũmũrekereria rĩu ĩndo nĩ kanya ga kuma ndaumire ta muga ndũkiuga nĩkũhũrĩtwo rĩu ndatũgĩkire ihenya nginya kwa mwanake ũrĩa rĩu mamu rĩrĩa okire akĩigua ndeto nĩhũrirwo rĩ we augire na kaba ingĩ ũragirwo kaba ingĩ kaba ingĩ kuire nĩ mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩ akĩamba kũndũraga kũndũ gwĩtagwo Ngũriba rĩu kĩo Ngũriba akĩndũra Ngũriba thibitarĩ nĩkuo ndathiĩ ngĩrigitĩrwo tũkĩinũka akĩnjĩra tondũ we ndona gũkũ no nĩmegũkũnina tũgũthiĩ nawe kũndũ gwĩtagwo Ithanga
na akitoka ndwitwo muthecia ithanga kuna no ngigutwara wega muno tukithina kwao mamu wao nake ri twathi akiamba kurehe thina nenda acokio na keko gada ndikumuso nini maikare magitikira ningingira ki thukuru ngitwa muthecia primary ndiathomaga no ndoka mutumia wagakunga mwana mucio to ndari mugi andukagia ithathi niguo thie haraka riu ndathi kuria ndekithia interview ri andå to file yatorio 6 ngira ya brilliant go to class 6 nikia ndathoma ndo ndigwa ndarivwo kithoma 6 7 8 2015 8 nayo ngira ndina birth certificate soke muci ngire bathi ndahurire maguru kundukuria kuma maguru ngina maguguni ndokire maguru to ndavuata faria twagirire na baiki ngiuka maguru na baiki tumite thaa 11 mutumia ucio no akupite na baiki ni mwanake akwira baiki tumite 11 tu aikire skoli cia thoma bara iriku akire ndo karirika na bara ngima ene karirika na bara ngihora bara ngina maguguni na umia kuria thaa 11 gikinya huku ni thina sara ya thia tondira ka ngihurukaga ni ndakinya ri akingora mama akingora akijia we gomeno ri nikibagira guku ngimenya ndinoka na urui ndagira bathi akijia bathi woerwo nu tondu ri nayo ndi nayo ngimenya ndirwa tiriri ngire bathi nigo ni register KCSE KCPE akijia no gwa woka ukuma uthia gina gafuri ni kanyukwa mahindi make ri nimekwira hara birth certificate yaku ya igiro ndaguthirwo ngikio nja utuko ni ri ngikara na kabagi gaku hau nja na gututukuo twiri ngikara na hau nja riu thathiana ni anjiguire ndi hau kariko-ini akiuma nani ngimugwa ni kuma arauma riu ahingura murango tondu murango wake wa mabatiri ni mbao na mabatiri agithi kuruga nja na nigo ndarugie kuma kariko-ini anyitite muti tondu enda kuninga mutwe naguo no aringire akiringa kariko riu nginya ndakomete agita mai ndingikoma na ningiuga atiriri aikorwo no gu arenda ri ngukoma hawa ndarite gifurana kindokite nakio gifurana akihinda mai-ini agigikia mai-ini riu hindi iyo ciana ici ingĩ ciĩkũka nowe riu no citakwa ni agithire riu atigitwo gacista kanini na kaburatha cikirindwo mai-ini akimena na mũrũ wa nyũkwa na ngoma ĩno he ngui ciokaga he ngui yokaga mũno hau akena ngui ĩno nĩyo nyũkwa yanjirie ĩno ngui nĩyo nyũkwa na nĩyo wenda maũndũ maku ri ume ni akijana kabengi akurutire wenda ona ndionaga existence yaku temataga akija we na kabengi akwambutire na ni magiona kaba kau niko ni ambutire ni ambutire ukorwo utariho riu akinyitokia agisukuma na nyumba akijana mikanda azoa muno na mikanda mita mengi akiwa jana mukanda kijana mukanda akiyabanga no riu afanga riu ahurire bara muthenya ucio akija omunye no gutinirie na ni ngimwe akigabanga ngimadinia na ndia tutiagianire ngimadinia akigabanga no ni kugotinia ngingo ngimadinia riu ri ni una tukingana na banga tamaka toto no agarurire banga toto kireso ndari suru nake proper na ni ukumuhura we ndiamuhuri no ndi ndamuguthaga na kumuruma riu wala ndoni kanya kuigura kiria murango to ni ndamusukumire ngigura murango ngiura ndora ri ni ngicoka kure ithanga ngimena urathi na bathi ona ndicoka na bathi na kukura makija atiri tondu guku sifa huko restrictive muno ri ndungika utari thukuru coka kwanyu riu magi moria no mundu tege kuine mucoki gikuini oye mugaga kwe
Makĩria tondũ tũtirĩ na thawa ici rĩ, nĩ twagũteithia aya tũrenda tũngĩrahotire coka kwa ngĩcoka kwanyu ngĩcoka gwitũ niĩ ngĩcokia class 7 magũgũni ngĩtwara class 7 ona ndiathomire wiki igĩrĩ na 2016 ngĩcoka kwa cũcũ itũ ngĩmani cũcũ ona okorwo kũnyarira atĩa nĩ provide ũyũ andũ a gũikara maũndũ marĩa megũkũ nĩ ndĩrutaga cũcũ itũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ikara kũ gũkũ rĩu rĩ mamu gacũcũ itũ egatĩca gatarĩ mũrango gatarĩ gĩcicio ũkaga kahumbũria agwa era ngoma ĩyo yũkire na niĩ ndaigua ngoma ngakĩmenya nĩ niĩ ngokĩra ũtukũ oka ũtukũ ngakĩrũgama ngarumwo cũcũ itũ ora wamũragia ngĩmenya cũcũ naigua ngĩrumwo hwaĩ ndetagwo Lucifer Queen Seba Sitani mũtharaba-inĩ hana mũrogi kaba ingĩrĩ mũkuo nĩ mũkũrũ nginya thaa ici wega very well niĩ hĩndĩ ndagĩũkĩte ngamenya akũrinwo tondũ na mũkũrinwo wothe ahanake nduga ũngĩanjirie thika ona mũgwĩtwo cemania kĩbara niĩ ndamenete akũrinwo ngathira tondũ ndona mĩtugo ĩrĩa areka rĩ it's not correlating na ndĩra respond no honokio nĩ ndwagĩo nginya gĩtambaya kĩa yerũ nĩ mũraiko ũcio ndiũĩ nĩ mũraiko ũrĩkũ ndũĩ warĩ ndini wa gĩkũ nĩ Mikaeli tondũ nĩ hoya nginya kĩaredi ndwagĩrwo kĩaredi rĩu kĩaredi akuehera wĩke atĩa cigekĩrwo mũtwe ngĩona Mikaeli ndamĩkĩra mũtwe ngoma ĩno ndũgũthũia riũa ngĩona ndũgũthũia riũa ndwagĩrwo Mikaeli kĩaredi ngoma ĩno agĩkĩra yerũ mbere hoiti yerũ redi akariria akaja Mikaeli ũyũ mũika ndĩrathiĩ gũkũrekereria nĩ wa gĩkuũ niĩ ngakĩmwĩra nĩ na ingĩkua na nĩngĩra na ngoro tondũ ndire ndamũtumũra nĩ ndĩra na ngoro kaĩ mũraika ũcio atangĩcokia mahoya akĩninĩ thaa ici akaja we atũgacemania bara na ngari hayo cicemanagia niĩ ndikorwo ndĩmũkuĩte na ngoro yakwa na ũru ndathiaga kũmũgeithia ona ndangĩgĩthĩka mamu wanyu twagĩra bara ĩmwe ũguo mwacemania kũtene maita maingĩ nĩ ndamwetha kamwĩra imam ngarama kamera tukandĩta nyũkwa maithe marĩkwa meharĩa ona rĩo ũgakua rĩ na niĩ ngatukwa nyũkwa rĩo woka wĩ ithandũkũ nĩ ahoyagĩra thiĩ coke ndĩ ithandũkũ na niĩ ngaĩra cũcũ atĩrĩrĩ hai rĩu cũcũ nake nĩ makenotire mũciĩ ndirendeka na tata makĩmenya ndirendeka rĩu 2016 rĩ niĩ cũcũ akĩnyarira cũcũ itũ nĩ thiagĩra kĩoro na ndikũitha njuge cũcũ itũ nĩ anyitaga akarwara agathiĩra kĩoro agathiĩra kĩoro tata witũ matingĩahũria nguo cia cũcũ niĩ ndahũraga nguo cia cũcũ ngamũthambĩria ngamũrugĩra maugaga matingĩhutia kĩoro kĩa nyina na nĩ mamu wao niĩ ndahũragia cũcũ kĩoro no cũcũ ona ndaumire onete nĩndamwĩkaga ũndũ nderagwo nyũkwa cũcũ itũ nĩ anyumaga irio niĩ cũcũ ahea irio ciĩ ng'andu kĩndũ kĩa ganda nĩguo ndaheo nĩ cũcũ itũ kana nyũngũ rĩ na nyũngũ ici nene cia tene yatwagwo gĩtheri nda ũgathambia gĩkaganda mboco cigakwĩga ngima rĩu cikambia kumia mbuga akorwo gĩtigaitwo no kĩrĩkia rĩ ũkĩrĩkia gĩtũrũrũ gĩkondwo mbembe ingĩ gĩtheri gĩcokeri na rĩrĩa aruga rĩ tondũ cũcũ arĩ mũndũ wa cukari rĩ aruga mũcere wa brown rĩu brown ĩyo nĩ yathũkaga rĩrĩa akaruga nyingĩ na ndenina na ndekũhe rĩu anjĩra atĩrĩ maita maingĩ na tũtũ tũtũ twakwa rĩ ndiheaga mũndũ eguni rĩu ndarũmagwo na gacikono na gathaburia cũcũ anyorothaga irio thaburia-inĩ agũtemera na mwena kanini biũ kana gũthurĩra mawaru akwĩra kĩ rĩu mũthenya ũmwe nĩ atũheire mũgate ndarĩ mũtu cũcũ andĩkaga mũndũ ndatinda ngĩmũrĩa kĩoro niĩ ndigua thithi kũrora cũcũ ndamũroraga piũ ngamũrĩa kĩoro tata moka rĩ
no mokire mogwikaria makwaririre nimakiuga tondu mama ni agikuregire ri nduguka gwikarira mami utuke murigo nage cucu ri agikirwo thicindano riu okorwo ni mugeni aroka ri cucu itu ndari ya hoiti mugate wa hoiti ndari ya mutu wa hoiti riu cokaga cigikwo ndiro na sukari cikahingirwo cabi ni kahithwo ciake na ndararia ngai cucu tuma ni gwikaga ciake agucoka agatwara ku riu thikiriria riu tata moka ri nio makuaga na makua riu matigukuithia blame ni ndakuithaga blame ni ndaia ni wathikiriria ndiro no ya sukari gamwe wake na nduranyua game thitingania ndio ni auma na sukari ndanauma we niwe uya riu ngina mugeni oka uyu ni muici aranjire riu utangimenya cucu itu characters yake riu na ndingimoka akajambia aingi makajita kande makaja nuragia cucu wanyu kameni wa prepare yake dini ya kindu kina gikuirwo ni ng'ania nio moka makahingura ku cucu itu to au na ndu fiari twagira iria ogo ndu to kona baya doke has very early 6 ngagira iria ngoka akaja uruge ozamra iria no gae gikombe kimwe avu gato fika tudeka ninde mai da fia nde ndo adu fia yana mai ni ukunywa yake akamatia yake ni kale waka gikombe kimwe iria rira ndamugaira ri nukathi akamatia ngamesa sodokia sukari urimite riu nani ndari mugi ndathiaga ibarua nguka ngigura sukari wakwa ngehithira ngagura mutu wakwa ngehithira riu muthenya umwe cousin ciakwa magiuka moka iri twarugaga githeri kinima ndarugaga githeri akimera atiriri muguthi haria nduka-ini mugure mutu nicio citari mbeca nicio ciari tubesa arutaku ni ria tugire ni guka witu afu nendagitie migunda muno riu akimea muguthi haria mugure nyama ya 400 muke muruge ni kimana mutikadaritha itarini tondu meri matikarugire riko maruge au ecucu ndikaheo aya cucu akimondea tuthani akimea mutigathi riko ni tini ngumurera riu ni ndaromaga na tuoko uguo gutarirwo ngina cucu ni agua uru ngimania ndikwenda akija wa kuoya ume guku thi na ningira tondu ndikire kundu wa guthie ngio no gä kazi ciako ini må tukuithagia uru tondu nä må ka ni am devalued you are valued na ngä mane tondu ndikega cucu guo akandi harä ndä mwikaga tondu nä ndä mwendete hekinya andå rä cucu itå nyanyanä ka må no akanyitä kai akauga kå ti gwake nä å ng'ang'ane na cucu å må cokie dimensia nä tondå nä dimensia nä amå nyitaga å tukå rä cucu ndangä koma akauga okira akanyoka ni agora ngathi uriri gwake ngamya society nyoka akaja ino ha ngamya ikunyoka akaja akinu makuguru ngamya te kunyone kuguru ndure mwitu akaja asa wenu utarona nyoka ni dia komaga nizo swara nitika ni torori no ndingimutiga iyo bdaga ikara na utheini ni kana nyoka ni kumira riu ri mara agaikara akaja atiriri ila nyoka hasa maguni secondary maguni secondary he kibusta kiari hau akaja atiri akahumburia kama cucu wa thiku ndona akabia toka wone no tinyoka ira kana maitho ame ti maitho tinyoka ni kibusta kia secondary kaja asa we ndurona tukahigura mwaga tukuma ginaja cucu akaja aga no wa mukora akaja rino tukana ke gutuka akabikwa na mundu na ni tutu ina kama sucuraria nao no amene kwa ina mundu kwa dinari na mundu ithata ni kiure ni kiathiagira kioro tona au ni ambia gwikati akathia kuro kana thi kioro kuria njari nguo riga kuma ina kioro na guku na no ni ndihura ni ndacihuraga na cucu ageni moka uyu ni cucu ikinya handu ruha ya cumia njure wa cucu ikinya andu akijendamia mbeca nguo-inĩ ciake cia thĩinĩ rĩrĩa kwarĩ kahũa-inĩ na ũtukũ ũcio rĩ ahete mũgate no rĩrĩa ndahũtĩte tondũ ũmĩte kũrĩithia rĩ
Ndomete kurire gikora boso amunyithirie atiga mugunda setigo mugunda akija boso yo sikare mugunda ni gukua boso no tuko hinya na ndamenyaga ndikuheo kindu gya kuria riu ya mutumia neighbor kediga muta ni neighbor susu akinya tu akaja tidio kare kwani kamule susu dia thikuria gwituko no nginya twandu twangu na kediga ni ndaumaga hau fada ni gaikara hau farada-ini tondu angiathire akome ukurara nja etagira ume na akiagathi toro reke uke umwite ati susu hinguria ni anjui kandi muhikitie na no ukujite ngari riu je bia ngikara uja akuraga ume ukari athi agakoma na ti kure kukuduma guarantee ni guthi kuheo irio riu ni mutumia ucio ni wajia ukari aruga tene uko kari haraka ugasa na ndukanuge ni uria ni ugagwa kuona ni kimadigĩtĩkĩra riu susu twakinya andu ndauma uguo ngona thitima ta tawa wa kiria ngirathi ngona tawa no athi na thini riu abdaga mwita susu ni ndacoka kaja no waria ngarara hutite ndacoka vya ngome hutite handu ha guthie njoke ndarenja susu twakinya atiriri weri no atia bigirisa kwa gunisa kwa cia thini na kwama ni ndo ile ngiriso igiri na susu ako ni akija ona akuari akija akua goka disisokia ku gasikitha nduku susu je gasikitha nduku ni ndage kumia susu tini ndo ireri akija niwe woire ngigima basi ngona tatu kila mundu akiura gina sister ciakwa akimeta akimera uyu ri ngidakua ri ngirisi segire rora titari gwa ni thatu mbere kugwa ni kiri makaja ni thatu no ndamuri ati ni gagucokeria ninge na andu ha na thuka niguo ngona ru ha no njurire ngona ru madamu tiga tondu cousins yakwa matingĩtĩkire marare gwa susu nike matingĩakomire ũgwagi na thainya thimũ irahũrwo mainũke ndamũragia atiriri kaithu kari susu itu twĩika na nyuĩ muokaĩ muoka mũgacuka no ngĩtue nguo ya susu hau ndũngĩmũhũrĩra ngĩmera na inya mũthenya ũmwe na ngĩmera tondũ yani ngĩgwari nĩ ngathiĩ gacoka nguo ndĩkenje ndũgatige susu wanyu ndũgamũtige ndiko kiwendo kukiahota no ni akinya andu mutumia uria ri ucio ni bangi menyeka ni thia kuria gwake so sake dia atiriri athiri mbere ya cousins yakwa ndikarigo no muthenya ucio ni ametite aitha no uyu akomana mutumia fulani nena mukiko nderirwo ni komana mutumia ucio no undu ucio no anjugire ginangira kangimuria susu ngimugate ndike munena nene riu njamenya maundu ya marathi na mutumia na muthuri ndari muthuri akuite afu ni atore atene ura mbaina na mundu muri arata kuma tene tondu ciana ciake ni arata akwa muno riu akena ni ngukwira kundu kuu ni aikahea gai riu ndio ni ngomaga nake ngira susu tukuma nawe tuthia haria thibitari ndathi moda kwa na mukingo ngomya ni ngomaga nake no ko ndiri matukuma no na inyu ndangoma na thio ndarakarie muthenya ucio tondiro ngina ni ngoma na mwiriti wake riu wewe rowe na mukingo ati mutumia na mukingo ni agwatite tukoma thithia ukoma nake ukoma nginya na mwiriti wake ati ni masusu giturwo riu kathi tugugithekerera riu matina makini kiritisa sini ngomaga na ngania kama anangania na ni ngimera atiriri ngimera tondu ni no nyende tuthi na susu tuthimo nake eho ayo rizoti na ugeni ngomana na mwiritu ucio ri ni ngina atiriri bado nyumiririe susu hakinya ndu susu takire ngina riu kwihaga irio pio atiga arathie kundu na gukwatei atia ahingire irio ni thithie na njoke ndore nyumba na ndanathigeire irio ni matigo maria ndaria ma secondary ciana cia secondary ya maguguni na ngeno andute ira
ndathia he kana thirikari hau ndathia ngarogota tuirio na sasa gitangima hau ngakirogota kana ngathia ndathia na githani we ina thaburia ndathia na thaburia riu secondary kiri na fence riu ngarogoma hau bara-ini riu mwana ari atigia matigio no handu agwitari ni maheaga riu ni ndarire matigio macio for a long time wakwa ngina bara-ini ri ndathia ngirogota tumike twa yogati bara ngacuna na 14 force matigio maria ndiriria kundu kuu Tindo 14 force dem na adara makiria magatigia maigio kuu ni twacotwangana na toro ngui no nyingi kuu riu urangana ndigatangire ngui ndigatangire ngira matigio muno ndamarire mukoze macera secondary tondu na mundu aria bosa gatiga mbembe riu agagwite atondo nduri kindu ya kuria ithu ndugugithiho riu ni wesa ndariaga no gicoka ngiona tondu ni majikarire muno togi na mamunua andu manira irumi kina ku kaja susu no agakua neko na kuria gathie riu gira sita gako kau gatuma ngima nikianjuragia na niä ndikiri na nake ndikiri gwaki nduthi gũcama nake mũthenya ũmwe bara-inĩ akĩthia no nawe we agakua taki ngakwĩra na gũkũ taũni no ithandũkũ rĩkarĩho na ndakarĩkuhĩrĩria no ndakĩmĩria nĩ sawa niĩ ngĩũra ngĩthiĩ kũndũ ĩtagwo Juja Farm ndandĩkwo wĩra wa kũrĩithia ngĩandĩkwo kũrĩithia Juja Farm ngĩroithia ngiri ndaheo ngiri igĩrĩ na thuthagia ng'ombe 16 na mbũri anga 25 na mũthĩ ũcio nĩandunyaga na nĩ ndiuma rũru njũke ndugire family rĩu waruga ndũiria na thayũ rĩu nĩ ndoka ngaruga rũcio ndoke kũrĩ no tondũ nĩendete gũthoma mũno ngĩona aca nĩ no nginya ndĩcokie 2017 ngĩcokia kuo ira cũcũ rĩu rĩ na nĩ ngĩra ngoro maruo marĩa gũkũgĩra gũkũkirĩrĩrie ũthome ngĩcokia 8 ĩcio ndathomire kĩndũ cũcũ nake akĩambũrũrũkai ndiaheo thayũ ona ndathi thukuru rĩ ndathi ngacwiti ndathi thukuru ndana mani magũkarĩ ngacwiti rĩu arimũ nĩ mamenyete tũrũmere andi rĩu ngĩuga Samuel come out ngathi cida nĩ nini ina ngĩthi kwa ndite ngĩmwerethera niĩ ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ aca kũndũ gũkũ rĩ ndingĩhota gũikara kana tũtũrarĩte nĩguo ngĩetha wĩra ũngĩ wa gũtuagĩra ng'ombe kũndũ ĩtagwo Ithanga no cũcũ ũcio nĩndathire gwake akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩmũhe thĩna wakwa ngĩmũhe no nyende kũrutaga wĩra pavilion nĩ handũ ha gũikara ona ndũkandihage ũhe ha gũikara akĩrĩ tondũ nĩ retired teacher ndangĩnyandĩka mũrutwo akĩnja niĩ nĩngũhe ga gũikara twĩkana cũcũ ũcio rĩu nĩ ũrathoma ndiathomaga ndamũteithagia wĩra rĩu rĩ ngĩcoka KCP yakinya rĩ ngĩcoka Maguguni ngĩthiĩ kwa head kwanza rĩu acokithirie ngĩti-inĩ akĩnjĩra go back kana njĩtĩre borithi atĩ nĩkũ njĩtĩre borithi tondũ ndanyonaga thukuru na ndamete mathĩna marĩa mũciĩ akĩnjĩra go back kana njĩtĩre borithi ngĩna rĩrĩ andũ anyitwo rĩ ngiuma akĩnjĩra nĩ marutire rĩtwa rĩakwa kwa neki ndingĩka KCP rĩu ciana icio kanjĩra atĩrĩrĩ rĩtwa rĩaku rĩu gũgaĩrwo absent kazi ciaku kwenye kuja ciana ciaku nĩ ciana head teacher wakũrĩte go back iya kwanza ngigira ngĩtire atĩrĩ go back na nĩngĩumia ngoro ngĩthiĩ ngĩmwĩra nilikueleza vile humu guko akĩnjĩra nĩkwenda kũigua na ndaikara hau rĩ anjĩtire thigari arĩ mũndũ very stupid yete na mũndũ bure ajĩrĩ niĩ acokithirie ngĩti naye mũtumia wa wacokithirie akagraduate ya 70 akĩnjĩra nĩ maũtire rĩtwa rĩakwa kaneki harĩ wa thukuru ya Maguguni ngĩgeria kũmũrĩrĩra mwaka ũrĩkũ it was 2017 no ndakĩfu hau mũico-inĩ nĩ ndacokete kũu ngĩke KCP tondũ ndona atĩrĩrĩ nĩ ndakinya harĩa nyendaga 8 nĩ aregire njike ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ngĩikara hau nja wa gate akĩnjĩra and if you continue staying there ngũgũtwara thĩinĩ rĩu nĩ sana ndagia ciana cikiuma ngĩmaga pepa yangu ilikuja makaja ngina nĩ magũmũthĩire deski akaniambia index 68
Sasa magumithe deski iuma kuo no kata thia ko kako ivi kira absent ire soko sasa kira absent nani gira goro digokwa goro teditini yogaga ndikwa ha mwihoko ndikwa mwihoko ya kamukawa gagithiro oguo tata witu hera ko tukara kundweta gwatei githigina gatei tugikaraga muno nake no ruga gicoka kijao kundu ngikarae uthie ni finda misafa muno ndigicoka ngonatiriri ai asa ana ko ndiko safari gocoka kuria ndionete gwa guika watata ucio ana darekire kina nyingire ndaigo ndo muteti sasa munina mundu ita inafia todaria ya dakinyire ana dakinyite kamwangi na kwa kini gate dakinyite kamwangi dati na ukuthutha ru athire maguru ona darekire gira ndimenda umako gisokithio gimare madiri fia kija ogo woko sa usoke gihori thana nduma utuku niki gicoka gatei gahu kamwangi ri mundu njui distranded thimu mureka wa yake bebe no dawo yethimu ngima mimi ngithi kwa borithi gicoka na ndike muthitanga tondu yagi kangaruruke ngiuga ndikumuthitanga ngiinuka muneke uyo akindeithia na bia ngiinuka riu ndagikinya mucima ri anyonire tondu ndaniri ndamitigiraga ndatheitheire bagi handu haria we riu anyonire ndoka ri akijia niki wagira guku niki meya ndokai ni njagite wa wikara ni nyaririkire muno kijia ndu yanyandirika bado guku ndu wikara akijia bagira yara ni hau gimani yakwa nona roho hau goma uriko naguo gira ndi roho wa Lucifer na rigi gare we na unumeri ana ndukahairio brake ureke ngome ndukanyingate kumbe ni ari ha mundu kurehe mundu ha mundu ne hire mu ire digare ari hire mundu ndagire ne ko ina relationship ire se bayana aku na tiri se bayari hau uri ne hire mu kimugithi na gutogithi go ni ogigura ni uria ndamoe othe na raini akitiani guku ndigikana arumeri nduhikitie ndanyugutirwo nja hĩndĩ mũndũ aruta iratu nona full iratu ndo kimunugo kike iratu andu gikana thayo na ndu oroka ku atatu ndio ati uyu ri akania kuragwo ndagia kare usivare mate mare moda kuragwo ati ne kuragwo no ati akania kuragwo na kuona ndekuinukai auga akakomeku iwe nawe ni gudoragia atiriri aikorwo so ni agithia ndakoragwo ri ni koguo ni nenda ngue na ni ngiomia ngogia ndirauma ngikara hau ngimari unyo ni kuria ndirathi hakija na ikara hau ri ke ukora ni ukome ni ukomenya ena mundu uyu ri ndigota kohero mikairi ringi nini kuma ndaumire gitia mundu ucio nyumba ngiura sister yakwa gimana na thina ino usigikanyitana ogikamuta mamuito ringi maheni ngira gina mbere ya Ngai niki mega uyu ndikamuta mamuito ringi nake Ngai agikiro hau susuri ari akinyonia wira na guku gwitagwo kiria ndakiteke isi 2019 ri ndi ngithi gwa susu brother susu itu wa brother ya guka itu ikara kia mwangi niko ndathire ni andu ya nguo ndaihu gimana susu ndokai uhe ni accommodate for a while menye kuria nguthi ndina begi kasi yakwa irofagi nere mwitu yesu kimao ni tata witu tudinitinya kijia atiriri gianya tondu ni mundu ya besa gimatiri no ndeithirie tu oguthoma ana ndugathomithie high school undeithie kuingira 80 akijia yuka ndakiuga ndama thina iniri kumbe ndetwa thina ini riku githie meri umukore meri wetatu tocemania uhiki wari Ruiru tugithie akijia gimatiri ona basi ndukanyingirie cukuru ri ni ndithia kuregister kigerio na uria nguona bathi akijia muntu tuguteithia no ri kuria thiku kuria KCPE ri ito the Daniel School icio Kimau
akirwo no nginya mwana kĩcio aingĩre thukuru athomage na nĩ agĩtĩkĩra we rĩngĩ kana no tũgĩthiathia mũndũ akĩgarũrũka arĩ na ngũkũ na mbũri so nĩ ndokĩra ngacihe irio na ngahe mbũri maĩ ngathiĩ thukuru na it was a warning ndingĩathire thukuru ndiĩ kazini yakwa na we athiaga na mbathi na ndathiaga magũrũ twarĩ gũtumanie the same time no date akĩnjĩra rĩu nĩwona harĩ acio kimau kuoma akĩnjĩra mĩthemba ngima thukuru akĩnjĩra atĩrĩrĩ tathi woe ngũnia na banga ume ũthiũke ngũnia ĩyo ĩihũrĩte mahuti nĩ njũĩ cio kimau ndũkĩrĩ cio kimau no mbere-inĩ ĩyo ndathiĩte ngaruta wĩra wa mũciĩ ona hau na nĩ thinacara ũtukũ ngĩtigĩtwa mahuti marĩa ndakĩonire tondũ gũtirĩ nyeki akĩnjĩra nĩkĩ kĩu arehera mbũri kĩnjĩra nĩ takataka ndarehera mbũri coke ngatue mahuti rĩu agĩrĩ kanyeki kangĩnyitĩka akĩnjĩra ũcio ndũgagĩthiĩ thukuru ũtatuire mbũri ci ngũnia cigana ithatũ ndokĩrio thaa 9 cia rũcinĩ ngĩrothi ngatuire mbũri mahuti nona Jomo Kenyatta sisi Kimau airport harĩa ĩrĩ niĩ ndathiaga kũndũ magũrũ na ngũnia ngatoboka sewage rĩu ĩkorwo yumĩte airport ĩyo sewage ĩyo ndatoboka kũu ngatua mĩkengeria ngamĩtua na rĩu nĩ kwĩna gatuma kwĩna mairia rũkũndĩ gwaga kũkĩa ũgakĩre agũre icio nĩ mbũri itirarĩa agagĩkwĩra mbũri rĩ citirakĩrĩa nĩ ndathiaga thukuru nginya thaa 7 nĩguo ona ndĩrathiĩ thukuru cia mũthenya nĩguo na kambagi akahũrĩte barathiĩte thukuru rĩu nĩ akinyire handũ mũtumia mũrata wake waikaraga handũ etagwo Minute Road na mũtumia ũcio Parliament Road a very big distance akĩnjĩra na mũtumia ũyũ ũrĩthiaga gwake ũkamũcimbĩra na ũgathiĩ thukuru niĩ thaa 9 ndanokirio ndatũkĩtarĩ mbara ndakoma ngĩhahũkaga no mũndũ akoma akĩhahũkaga ngakua ngarora thimũ ngarora thato nĩ twarĩ na thaa ngona nĩ thaa 7 ngamenya nĩ ithaa rĩmwe rĩtigitie burugwo ngagĩkia tũratũ twakwa bagi na tũbuku ona ndianyuaga cai ndĩheo time nginya kũnyua cai ndume ngagĩburugwo ngahũra bara ũtukũ ngathi nginya kwa mũtumia ũcio na mũtumia ũcio akũingũraga gate 6:30 bathi ya thukuru ikĩrĩra ciana na tondũ ciana ciake cukuru ĩmwe nĩguo agakũingũrĩra gate hĩndĩ ũkomaga nĩ ũrĩkotwo nĩ soyo wagĩa tũkai rĩu thururu nĩ thururu wa gũtha kũngĩma thururu gũthaga ĩkagonyoka rĩu thururu ya ĩkagonyoka rĩu nĩkĩrĩa gũthagũthe ningĩ na mũtumia ũcio ndũkĩhe maĩ ndĩthambe thiĩ cuku athiĩ akahenania ndĩmũria he cai thiĩ thukuru akĩra tata witũ ng'ania rĩo kĩanjia ndĩmũhe cai athiĩ thukuru na nĩ maheni gĩkinya rĩ na nĩ ndetwo thukuru the maximum time I'm supposed to be in school nĩ thaa 7 ndathiaga thukuru ngacwiti tondũ nĩ nogire nginya akinyi nogire wathiĩ ndũkũrio nĩkĩo wacererwo ũguo gũtirĩ mũndũ amũragia nĩ private gũtirĩ mũndũ amũragia ona rĩmwe nĩmamenyete mũtindo wakwa wa gũthiĩ thukuru nĩ thaa 7 rĩu ndathiaga ngacwiti tondũ ndakigua ndahurũka ngamenya ndainũka mahuti no manjetereire rĩu akinyi tarũ nginya thukuru rĩ oneka thukuru nduga Samuel umekujua na aunti yako akajira koroka ngarutwo nginya giro in progress katwire mbũri mahuti na rĩo nĩ ngũtwire mbũri mahuti alafu nuna aruga uhe mbũri tene na citikura cia nĩ gwitanga akwa ndina ciĩkĩrĩra ngero ya ngũnia rĩngĩ gacoka thaa 10 ũguo ngathiĩ tũgatũma 6:30 ngagĩthiĩ ngainwo no rĩu rĩ ndakiumire maruo na mathĩna ngĩhota gwĩka KCPE no ona ndamekĩra maithori maingĩ tondũ anyarirĩte ngerwaga ageni mokire kũu ndingĩahĩtũkire mbere ya ageni wacoka ana andũ a nguo ndaihu magakũnyũrũria kwanza ndathamagĩrwo nginya meho ngĩrwo ndirĩ hakiri thomaga na ciana atĩ ndi baba wao ndĩrwo ndirĩ hakiri nĩwona ũyũ ndarĩ hakiri athomaga na ciana atĩ niwe nini mũnene thukuru yo yothe na wakĩna andũ angĩ ngakĩrigwa rĩ essence ya gũkĩndwara azambagia kĩrĩrĩkũ no ngira Ngai ũhe ngoro ya kũmĩrĩria nipate yo certificate
ni twangangana akajagi na gitu turi uragani tuhago ni kuragana mbere ya muthuri wake niki mwe tutiuraganaga na tutihago ni kuragana akijona ni garigiriria njera na nigikemea roho ucio riu ri agicorera bara sister akwa ri ucio ene sister ire ikuru athia kanitheo tondu yake yetu ni family we munini wena ndoi mathina ma muthiri kuga atia magicora makigira duplicate ya gibandi giake ya sister yako ya mumekia uria jati mamu witu makirehe ningi matienda oro tondu mumu wetu manumwo numagwo buri agire kiire bathi na gibandi giake kia mamu wanyu ni ndario bathi ina ritwa riake ndia mamu wanyu ngimoria atiri mutharaki juria ndenda kuoya nao ngirose ni mamu wanyu riu kwa tahu hari hathukirie akijira joy bathi yo bingo gibandi ndariti githigio gibandi process so dekithio niwe akajara no kinya we gibandi wi mugima agaje guko hikanitie gibandi ndakira de primary de 2019 gaicite muno riu ndirogira ati ndathoma na ndina gibandi ndigiconoka na ningio ndigiconoka tondu ciana citirajira ni ciraconoka ri ni na ndarugumia be athikira thigimera ni no ndiaga ndi munene I did my KCP in 19 years gimera ndiaga ndi munene no ni kira ndirenda ri is bigger than what you see me ngimera ona mundu atindake jaga hana ni no ndia KCP we na miaka 19 tondu wa 2000 19 na ndio iyo ni tia gatatu ni nda succeed wikaria kigerio ndekirio muthi ngigatwo Rosio regi KCP we ngigatwo ni tata the following day agithie nona ni anyingata riu ngine ndo ciakwa ni bangithirio si hau na kirwa kana ndatiga ndaia agithie damu kwa jani teteo kia kihefe ya nyinuke akiwa thima kwa atejo gonia katwire buri mahuti na netigira nyingata no ni to dia ina uruna akeri githigitu ya buri mahuti ayuka ndizo fono ndainukire bikinya musi tasokere mamu fara ngiona ni ira kimenya ru ha irumia gwitwo akuona ira ngimenya ru ha irumia gwitwo na ni gira ngaihe ugi wa kudiri nake to mandiri kundu kugigithie ngimenya ndenda guthira kataro na ndoka kuu nigo process ya gibandi to ndame tuyagira form 1 January 13 ri ngorodo na mundu akudithia kuingia January ngimadoka to process iskari kama 13 January ri nigo gamba guthi kataro akaja no ndika mamu wanyu akona thiwira ohuba na nigire na go hubite sigana gima ero ndiga gima todo sisu akaja urathira ri gama gathi wira date 13 dunia yako accommodate tonera tonda thia ndimya besa. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru we Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui ni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia
no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bangalo tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka mucii wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwikaribu sana hura namba eno ya thimu 0724 333313 karibuni sana zote sikiuma gisigira rona KCP kimana matathi maingi izo kwa kuria wetu riu ndokire ngimwira ngihumburira tathina na thutha ndamuthire na ugi ngima haha ri ni mucari ucainaga niguo passport yakwa na visa ciume ihenya agikena agicaina na ngimenya we ni gutika to ndiathi no nginya I have to quench my that for education wagire ki kiria kuria ri ndari very bright no tremeria tata itu akigeragiria ri ndanyite 257 ni chega iso ndanyitire considering maundu maria mothe ogerei ndanyitire icio no gira performance yakwa ndanyitaga 390s no ruo no okira kindu tikira bas ani ndite nganyita ni wadirite riu thina wakiri kuingira form 1 ni ndetwo withaga nditukiwithaga boys ndetiro withaga ni withaga ni jihiku ni ngia maguru ngina withaga ndirugamuthaga withaga ukinya muranga hau ni ngijwaga ngothi kahuru akanako ndathie kina thukuru ngimeandoka kuona kuria ndetiro ngikora ndepito ndi kwa kumuhingukira acoka gikwa guoya akinjururia ndepito ni wanjururia cukuru kijao guku kuhana uguo ngimenda ngimandete ati ni ndiku ngicoka nginatiriri riu kuri kundindira ndarira ati ni yakuhiriria na ndiroria kana ni ngathira Kataro riu nda yambidie njoe ngia basari ngimitengere ngina thukuru riu ndepito ni wagage concern mundu uyu urerehe thukuru ri na ati guardian no akija kijana sidako ni gani ngimani ngina ndasa gwika 80 ndepito akija wethi ugo ni ndianyitiro na waga indo uke no ndagikena ati tondu riri ni thukuru yake njitikira riu ndiaye kuya haria thina wari ni requirements ndiri thatini ni kinyire riu kwa thatini ni kinyire na ahitukia riu ndore kaitarathi ngamya asai kuna recruitment agimara recruitwo tukwambuga turio othe ni ndagikwira ndathi ngina gwita taito guti mundu oda gukuigwa ati no umuteithia ngina tata ndana rithiria mieri 3 ndio fete ngatiga thukuru agite murithi riu gati no ngikindeithiriri ugikora ndari na kwa tatugani yake agithi akija tondu inyuiri we nyu guturi ya mirigo ya nyuri niti na mbeca cia gututai ngimana ndwari ya fees urandeithie kugura requirement akija ugoka ruciu uthi ukagurwo ni mama guo na tukiambatania ngina kogo no agurire niki twatigana ri ngigwa mundu anjita kana weka atiriri wathi secondary maguguni ngena mundu uyu ndari na ngai ngena uyu maroetwo ria meko ni drain ya githomo na ningira ngai to nginya ndimehoke niguo thome ni ndengirie kwa ni baria manjuu ngathi wakagurira tisio uyu akagurira kina ndacangirwo ni andu ni neighbors indo mweri 30 ni kinyire January ndi ndengira thukuru
mamu wanyu ndaramenya ndurathie Qatar ndameria thikataro niä ndikwä nä ndacikå na indo requirement ndätithate Friday thaa mũgwanja na nuthu na nä kä ra cũcũ to cũcũ rake ranyonetie kanyoni wa ng'ethi ngä kå ndingä rara ndoire rå box rwakwa nginya gäthaga ndakinyie 6:30 ti andå maheire nä bas ndakinyie 6:30 ndakinyia 6:30 rä giti kipo ũrĩa warĩ ho to nĩ amnyonete rĩ agĩta deputy nĩguo agĩũkire akija no umekuja kwa nini ukuja date 13 na tulikuwa tumesema ukuje date 13 ngimani ndio ndianyitirie nini ndaingiririe high school ndeika hata yote wa guardian kana parents deputy rĩ to the Friday gikwani orientation ya form 1 mekite igerio ngina makarikia ningimwira atiriri akija utaenda ulale ngio ngina admission ngigira riu kwi madi nä gå ndetirwo mbere ya cukuru in front of the whole school makio matä mwanake å rä ingä ria thukuru rä u niä ndathiä harä a mbere nä gå principal augire you have qualified for 4 years course free rä u ndahä rwo bure na ningä må promise ndikamå bä rå na nä mwarimå co ndiamå bä ra igerio-inä no rä u thä na okire ningä wa gå ikara nä kå nä gwakinya atä kå nyå na andå hä rĩngĩ kũnja ndiamone tũrĩ onao no nĩ ndĩamenya hatirĩ kũndũ ngathi sister ciakwa nao rĩ rĩngĩ makahũrĩre nginya thimũ ngatigwo gĩthaga ndĩika rĩu cũcũ ũrĩa wa ithanga ũrĩa wanyandĩkire augire ndekũnyandĩka rĩ nĩwe wanjĩrire ũkawĩkara gũkũ kumaga kũ gũkũ cũcũ ũcio nĩ wacirangwo na niĩ mũno acirangwo na niĩ thukuru AGM ĩrakinya sister koke only once AGM irakinya wakandå macererwo we ndũrona mũndũ wanyu AGM nĩ mũreherwo irio mũrĩanĩre ndekwa ndĩ ũyũ rĩu ndakĩca ũcio mũno na andũ na arimũ marimũ akwĩra usiende ukikosa kitu kuja unitishe na niĩ ndũngĩhota gũtinda ngĩmũra cina niĩ ndaremagwo rĩu mũrutwo akwĩra kuja tukuranie rĩngĩ okorwo nĩ form 1 ndakĩandimitaga rĩ mamu wao nĩ aroka rĩu ekaga agũragia mwanake na akangũrĩra ngakĩenania sister ciakwa nĩ mokire nĩ ndarana sister ciakwa nĩ ya hostess no ya hostess mationekaga madayebidi henanie heni arutwo no nĩ mũndũ ũngĩ maheni kwani watu wanyu wakujangi ni master yangu ni ya hostess nĩ ndio high school mwe ni ya hostess ndamahithĩrĩire ngina ũrĩkwa nĩ mama akwa kwa happy juu no ndigirĩta ngakĩmahitha ni ndo majuĩkaine ciaku ni no andũ arĩa moĩ ũma nĩ arimũ na my friend etagwo John tondũ ndiamwĩtha rĩngĩ ndaigua ndahinyĩrĩrĩka ngacia nake rĩu koronarĩ rĩakĩgũtha tũkĩinũka holiday ngĩkora mamũrĩ megwa cũcũ nĩmetwo date 15 nĩ ũgũthiĩ kwanyu kana ũgũthiĩ gwa cũcũ ndathiĩ gwa cũcũ rĩu kũrĩa ndiakĩhetwo wĩikaro hĩndĩ ĩyo no nĩndakĩngĩa tondũ ndaingĩrire njano na tũthiaga February ũrĩa ndahete nĩ ndakĩinũka gwa cũcũ kũrĩa ndakiumĩte niĩ rĩrĩa anyonirie ũguo akĩngira riko anyona na uniform no ndagĩũka gwa cũcũ wĩrire wathiĩ Qatar ona ndatakiwe kũrĩa ndathire kana nĩ thukuru nĩ amenye ndathi thukuru rĩ no ndagũrire karamu na nĩ amenyire nĩ arirwo nĩ aracake nĩ manyona na boxing theater rĩu rĩ akĩnyona akĩngira riko ngĩthiĩ kũmũgeithia no anjĩrire nĩ rĩrĩ mũndũ akuire ndagĩithanagia ndathiĩ ngĩmũhe guoko kĩrĩa mũndũ akuire ndagĩithanagia mamu witũ ndagĩkuire ndangĩgeithĩka akĩrwo nĩ acio ngĩwaga kũmũgeithia nĩkĩ amerie mbere yao niĩ ti mamu witũ na mahĩndĩ nĩ njũĩ harĩa mahĩndĩ ma mamu witũ makoragwo makomete ona rĩrĩa ngathoma rĩ na ndĩgie mbeca rĩ thiĩ njakĩre mamu witũ gaburi ndikana mwakire ngathi njakĩre mamu witũ gaburi na nĩ ngira tata ũguo tata ũcio mũtumia rĩ mbere yake no hĩtĩkĩre tata witũ rĩra arĩ kũu na ngĩmona na ciugo icio auga anjĩra ciugo icio kuma ndĩ mũnini ndiĩtagĩrĩra akanjĩra ti mamu witũ rĩngĩ ngĩmona ngeka ndathima gaburi kau nĩko ngathi nyonio ndĩmwakire tondũ ndangĩthĩkire akiuga niĩ andĩroharagana rĩu ningĩ ngĩingĩrĩrwo tondũ nĩtũonekane twarĩ na tata ũyũ rĩ
nikiaga nigomaga nake haya nende ndakoma nake na ningi mamwanyu egina soso magera gote nene kama todo nene kama nangania ndo atwa kigera tukaria soso tudakuna tukari na mutumia ucio na ni tata witu no ni tata wa brother yake akikita auntie witu ngio ni gomaga nake ni manyithi karuo oi mama ari karagari akingatu na anumite ira akingatu akirume hau wenyo beo nenda kwa advance ni muru ngigira soso iria ngimukora ni ndia aingatithio na reo uteindo ni ndajarithie ni ngimenya tondu mamu witu ni agikuire ri ndi wa ndigwa ndigathidania nake akira tona twa mutumia ucio atiriri mwire yo kia nguithi indo ni tamaga ngiconokira ciana ngithi ngimukuithi indo ni rikakuuraga muthenya ucio ngimukuithi indo ngimukuithi indo no me ekaga undu akimenya kije na ndoria manyerira ciana ciao macirumaga ni mekaga uru aseso ni mekaga ngimenya we ndoretara ni adia mwaririe ngimaina ni mekaga uru ni ndamukuire indo ngimukuira ngira metugia na maidia maitia no kwa ura ndaikoroga ndeika riu akijia the phone ndiri ngathie nywe sai tonda akimukuira indo he kiroko the phone ndiri kunya sai ndego tare madharau we tukanie ta kindu atariona na ni ndia amukuithiti agiri gotika ndamwika ngitaka brother gakwa ngikoria ati na ni irarika ni ngideka atia he kumbe hithete migiteini hadu aratuona akimita kimere kimwe kana daimono eyo he gimya kogo datuka daimono ira akimedia kuna daimono eyo no thuhinge nyumba udehere safi gimani itagiuka gwake ni karona kare kidoga kuia gimani ndamuteithirie uria ngiteithia mundu ndinamuteithia ati ndimutarire handu niwe ndamuconoke ini tutani ni thiko igiri ni umone kimugotha proper ndauma gitandaini kabla kuga kijate mamu ni murwaru ira ndauma gitanda gimani ona angihuruka auga jidikana kuitha nduku yake ni jidikana riku na nema ni ndigire kuhiriria ajidikana rikuhiriria ona dikana rire ni juga ona gimani ona agithire ni juba mwito ni akuire no re gitwagira Ngai maunjohere to ndigireka akuire hara ndi ni ndathiaga muhiuria mai ngamuhe cai ngamuhe ucuru riu ni nging'ang'ana nake ona atuma ngina cucu anume nging'ang'ana nake niguo ndegure sister yakwa etagwa uikara na uithanga arahikire oro riu ngimera uka mama menya mama ni murwaru ndaruma gitandaini rekere atamonire akihona ni ahota kuma gitandaini riu akimya atiriri akimya ngania ni watu kuria thimu atoi murwaru daimono yo haragana akimya rumuturu wake ri mutu yake no wamwiri atiriri ucio ta daimono ri ni watu metuminye murwaru akimoria no wamwite ni ndaga uteithio no ajite ni ndaga uteithio mutu yake ndetu dayo ni brother iniro akijama mwanyu rumenera kumenya tari ori dirara no araki akiugatiriri nya akimera mona muciare ndateyago akithia titani nini atharirie ngoro-ini yake teni hari nini ndakuire na nikikimea sawa ni ndamenyire ndakuire hari ketene koguo ndetirie nguire ya keri kana ria 10 tugitigana nake ha kana twatindikana riu ni ngiuria gwa cucu uria ri ni andonete tondu riu ngina ni njingiririo anga ndakomana tata ucio agena mukingo riu ngina andu aya na maundu ndina mukingo anga nini ndiaria irio cia mama witu ndiare kahune gwa cucu witu na ni irio tariaga no cucu ndayo irio cucu ayaga ahithire cucu ndakanyone tondu anga ni ndayo thani aumaga mwaki ni akijia atiriri weri cucu akijia wana muragani no njurage no tige wa jiganyo ngima cucu na ndingikuraga na ndinginese ya gukuraga akijia thie nyume gwake thie akua ni ngero ningi ni akua ningi ndona sigisi ni ngiri menye ni akuire ndekondo teithio wakwa nini kudahuria ngithi gwa cucu uria kugimo uguikaro
ningĩ ndauma gũkũ nĩ thĩna nĩ saimo ndaumire kwa cũcũ ũrĩa nĩ kũrĩmagwo njũgũ ngĩtira cũcũ njũgũ ngĩmũtwĩra marenge ngĩmũtwĩra ngĩmũgũrĩra igwa ndaumire handũ tũrĩa no kũmĩthaga nginya magũrũ 150 ndacikuire na magũrũ na kĩande ngĩreha cũcũ magũrũ ngĩtigĩra Ngai ngĩmũrehere ngĩmũgũthagũtha aigua nĩ niĩ ndahingũrire akĩnjĩra nĩkĩ ndĩreka kaĩ ahikĩtie na ndarĩ toro ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ona nĩ njũgũ cia gũkũrehera marenge na tũgwa to nĩ arĩa igwa aoire igwa ngĩhingĩrĩrio nja oria kamũrigo ngĩhingĩrĩrio nja akĩnjĩra nĩwe kaĩ gacoka kũrĩa uma rĩu ndarekwa mũtumia ũcio nĩ bado ndingĩacokire ithanga magũrũ thefonde cũcũ nĩ arugire njũgũ icio ngĩkora tata witũ menake ũrĩa mũkũrũ ũrĩa bũcokete ũrĩa mũkũrũ makĩnjuka akĩruga nĩ ũramwĩte nĩ ndendaga njũgũ ndarendaga na tũ maroa akĩruga gĩkĩma cũcũ ũrĩa nĩ ndainũka agĩthikara thĩ haha ũrĩa ndũgakorwo ũrarehete ona niĩ ngwĩre ha sinjũrage ngĩma nĩ tũkũrĩa nĩ twarĩ na cũcũ niĩ rangima wa cũcũ ngĩhũra bani magũrũ nginya ithanga rĩu rĩrĩa twacokire ningĩ tũgĩcoka thukuru tuking'ang'ana twang'ang'ana thukuru okorwo kĩndũ ndagerea ruo nĩ high school tondũ rĩu thitako mathire mũndũ nĩ akũhĩũrĩria thimũ na nĩ mũrainũka ndũrĩ bĩa nĩ ũrĩa cũcũ ũrĩa na ndarĩ mũthuri ũcio nĩ wandũmagia bĩa maita maingĩ na nĩ nderutĩire mũno kũmũteithagia wĩra okorwo mũndũ njũĩ nĩ cũcũ ũcio rĩu rĩrĩa ndekire KCSE KCSE sitakwa tũtĩiguanĩte mũthenya he sitakwa ina Ikuru nĩ cũcũ nĩ ndĩmendete nĩ ndakũmenya harĩa maikaraga mũno no gũtirĩ mũndũ ũrĩa ndakũmenya kũrĩa njikaraga nĩ kiuma thukuru ngĩgerera ya mwana gĩthiĩ na Ikuru menye harĩa hega sitakwa karĩa no arĩkia KCSE ndiarĩkĩtie no ndĩmakonio swa KCSE hega sitakwa nyumĩte thutha kaĩ na max 408 rĩu nĩ gatigĩte thukuru nĩndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ tondũ nĩndĩretwo kĩna Ikuru nĩndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ thingithingi kanji nĩ tondũ kanji guaga gĩkĩ atĩ gacokie cukuru nĩ gũkinya nĩ Ikuru rĩ nĩ aumire agĩthikũ nĩ arutirwo kuo agagĩtwarwo akĩrehwo na gũkũ mũciĩ ngĩmena mũmũrute ma na nĩ mũnira twathĩrĩkie kũmũruta kũu mũcoke mũmũcokie ngĩmũnenya mũtakĩrĩ na bata na mũtũrĩ gĩthomo kĩa mwĩrĩ ngĩmena 408 na nĩ atwarĩtwo Moi Girls Isinya kana mũndũ kũmũtwara Moi Girls Isinya athomire wiki ici akĩũra thukuru nĩkĩ ndiũĩ rĩu niĩ sister yakwa rĩ mamu wao rĩ wa mũthuri kara haha Rũirũ akĩnengera waru na njũgũ na ndengũ kamũrigo ndĩmũrehere rĩu tondũ nginya ndeto cioĩkaine nĩ ũrĩa nĩ mamu wao rĩ no nginya makĩmwĩra tondũ mũrũ nĩ arona sister yakwa ya behave niĩ nĩ anjũririe ũhoro wa kairĩtu kau ngĩmwĩra niĩ ona nyuma na Ikuru ndĩrenda gũthiĩ kũmenya ũhoro wa kana nĩ kũhikithio kahikithĩtio ndĩgwo nĩ kahikire niĩ reke ndĩgacoke kuma Rũirũ agathiĩ agagwĩtanga mamu kũu agacoka ndĩagwĩta ngĩmwĩra ũkuma na Ikuru na tondũ mũirĩtu wa wĩra tũkĩari nake rĩ cũcũ athi acoke ciugo ndamwĩrire na harĩa ndagwetire ng'ania na ng'ania nĩ aregire akĩnjĩra ona ndũkananjĩtie mbeca niĩ ngĩmwĩra tondũ nĩwe ndũndeithagia na ona wakora niĩ ũngĩthoma tondũ ona wengire mũndũ makwa ma thukuru akora ngĩthoma niĩ ndakora tondũ ndathire gwĩka KCSE gũtarĩ mũndũ ũranjũria atĩ ũtanĩarĩcie success atĩ ĩka wega ndamburoketwo nĩ othe makĩmburoko na niĩ ngĩkĩmenya sawa niĩ mburake nĩ njĩke KCSE nĩguo rĩrĩa ndekire KCSE sitakwa ũrĩa buatĩte niwe wahũrire thimũ ngĩona kĩũndũ kĩu kĩ miracle mũno tondũ mwalimu nĩ wanjĩrĩte sitakwa na kupigia ima sister mgani ananiambia ni wa ndio ikaraga Githurai ikasio Kimau na kule Katani akĩnjĩra success na niĩ ndiamũkĩmũiguire ũru niĩ ngĩgĩtĩkia ngĩmwĩra thengiũ ngĩmwĩra ndake KCSE na nĩkũnyuga tũrainũka niĩ ngĩka KCSE Simon ngĩinũka na ngĩka gwa cũcũ ũcio rĩu thĩna ningĩ wokire rĩ
Januari ya 2024 ri sister suawe kona ikuru ri ni athia kuheo kana akijia we ugika atiriri ugoka ngimaitha ndwa brokire akijia tiga na mundu maguka ukaunyitire wira gitoni ndaguthomea mundu maundu ma ndigi ni tu hauteithia kuingira ugathomea maundu ma ndigi ngikona aikona makadi na ndagnyite C-. Okay. Githie kungikimira sawa kono mukandeithia ri ningo ni ndamugoma kuma January date 5 gina na September tugithi riu nona makijia tukakuria indo tutikurihaga riu ni akiri secondary na high hopes ni makandeithia kuingira college nona tu akijia ndi mandike indo ya ndenda cia kuingira thukuru ngikimwandikiria twandikitwo ni ndakuya makijia ni makandwa thukuru nona rucio wiki na tutiro mutu tugathi thukuru date 2 September ndagarurukirwo muthi ngira tutina mbeca cia gutwara thukuru no getwara and my dude ndagia ngina resort withaga na ndiko ni nderio rucio gakora ubange nguo ciaku uthie ni tukagwa gutumia cia kugura indo wakinya thukuru nire ntori na rufagi ni sita ko ndagurie kindu ya kugia thukuru ahire bagi ikite na oki yathia iturekaga na bara ona ndakinye marehemu igana maguru ni maumire nani ngimenya tondu he brother ya muthuri akikara haha toro ri ngira mutumia ngimenya ukaonjere bagi thie withaga tondu ani highway-ini njoke ngirete bagi thie ndiete tagina nyumba ni regereria ndatigire bagi kou sita kwa kihura thimu akitani ndamusambia agadire akujete thiiko ngimya ruiro ri mutana kiefia ya guthigina ruiro nyoni hani wakwito na mundu akima murangari ni kuria mundu nyumirire kina okay oyaga agithomera na ningi muko muthomagira ta mwana muthenya omwe no mukamenya nite nyumba ni ndonire kuria Lang'ata nditito Wilson Airport Capital Connect ni ndakomera tauro na tufurana ona mkono ndiagurirwo ati riu magacoka makaji atiri nyume hau thi guku kwa muthuri wa kamukondo kaikanaga guoko kamukondoro ati thi njoe kau niko ndirikomagira ngimurira ngwe service meri yo yothe maete kunjira niki na ningiangire mundu ngindeithiriria ngima ona we wage urihe wega na wega kundiha ugura ndiha ngimani ucio ndingigira ngima tondu ni promise yenyu mwaje mukaguria gindo cia gukomera ri mnafaa fulfill nona madeni mukandigira thukuru mutige ndaigire gote mundu atigire matiatige ndaigire thukuru ni Lang'ata ndakomagira gakonia na tauro hafu na tondu athimitire kuinihiro ku ni mwithani ma mundu ni mari maibite ndu nona tondu Lang'ata makaga thi mahiga iguru ni mbao ni nda thini kira Lang'ata sisa ko ari ni kujia agadechusi ati ndienda kira mayahe ngimu yae madehera mutungi na ruiruri kuna refilling station ati ni ngururie mutungi ndu tware ngina Lang'ata na matindo mire mbeca cia kurifiru ati ndio ngina gasi ndare hiura ndigira ngimu yakire mutungi ngimu mutigite ndu mire mbeca cia kuriha mutungi ati tutiri na mbeca ndio mati na mbeca ni ndarwarira Lang'ata ndamirwarira wega propaga koma kina Kenyatta ndi mukomu Kenyatta ni ndathia ugo na faranga kwa ndeika ngagwa ugo ngiko kindu gaki ngagwa ngiuma hau ndacoka Lang'ata ri ndakoma Kenyatta ri ngicoka St. Mary ndite ugo thire barabara ni ndathia ngagwa bwa ngirigwo susu ito 2024 ni gwakoretwo akua mweri wa 3 ni nderi uno no gususu itu akua na ninyo ne fara no ni atata na ke mama kija ite dona susu anyite gutura muoyo ni agikua tone kuri ugo no bahati no ndakire susu itu akuri ndina kuri wasita kwa ndakina hopes ri ani makadithia guthi thukuru ni sai ndate madeithirie gina adoge gina gihiukirwo ngimuria mugianjirite wega atiri mutikadeithia ugia kundira meri yo yothe then na we ati no tumite ndemwe no ndia na yo nuka ndugamirira ndandugamirire muthuri wake nake ri
sita kwa kibroka nani kitoro tu yake message kimwira mliona broke daka yote ibete demo nado ni mafataranaga ugwa nyoni omuthi ona next time gikigwa ina thina dikathi muthi wake ri agagania mwirire na kisi sako akihurira na kwa sita gagatigite thukuru ri gakimenya ndeto icio gakimuhure gakimuthomera riu nani giuro githomiro na ni riu gimenya riu gimetoka wone kuria mugite mo nona ahenirie matikado ya thukuru matina mbia ndaumire omuthi rucio ndameigwa mekeno maikate agamarite kuona agamurata wao na ni marahenie na ni megari tete mura gari cia bara megari gimuria koguo ni ndire wafata no uheni ati mutiri na ngari besa na ndaciko kumigwa mekeno na mugine matiageria mone atiri kuria mokie makinde niko kanda igirie thukuru kanda igirie ni thukuru githi Capital Connect ni majuvi da predict na direct gimani acha tu nisome jithake besa badai akaja hasa digito amaita ina bia ni thukuru gitiga ni stress ni siga gutha ni ragate odathi hata muguruki tamundu muhuguyu rari ari kikega ni goire ni tukirire rekide ngehigira nyumba gakoma ngeigwo ni gwara kwiragira na ngata no rekega sema magoro mena wasuke kugorari tukana na manaki na thukuru ni aruda ni marega ku ndira thukuru hemwe gatomenya ni nake thuru ugo munya na mundu FB agituka mata kwa kwa turacia nira history yake na ni tugacia ngogwa munya ni river ndure ni okiriria ndari Kenyatta akena situation ya kwari is worse Kenyatta ikaniri idariga nate ndakomia thiko inya ndakomia thiko siku kinyainya na gicoka giuma riu ona actually gigwa ni undu Kenyatta ri tumite kisa kwa Korino mangu na tote murata wakwa mangu riu ni twathie kioso ya sikari ni ria kwa kikuma matha 10 ndekorire thi ndimenya wa ndagwire ni ngaragu hindi yo ngaragu ni yako toto proper hindi yo niri tukiuka na kera twari nao ni tuka twakinya bugithura isiruka mabasi githura niko siruka magari ni ndomire ngigwa riu ni twatethio ni mundu kinitoe gitoka thibitari getagwo gekehu opposite city center hau aso ni manyandike rifaro tukitoro bagathi ukinya bagathi ri makindega makija matingi jo anu adahanaga gitoka Kenyatta kisa no kiu ya Kenyatta ni na nderi giro dauro si kira x-ray dirauta kidu no nderi giro piu gikoma ku bata mamenya nikikigia no daitaro mera ya tirire wewe are you depressed gemana depression niko tamaita maigana meri no adia meri ora agwito gemana ogo no main challenges na ni giuma ni mwana so akedia akira voi aya akedia tirire jusa muona no vile uko voiri hena ndo kikada kira higurirwo ya to igata goro aine tu igata goro na mai hagiri 14 omwali nigima icon it has an opportunity this is ya gwithomithia I remember na tudo twa nyumba daresi ta koika Santoni gimani ndona andu aguthii ona tudo gina tudo dai na tukuria nderi hatha kareka ndagurite ndagutega 140 ndakendie 60 asisi gina tufia twa gwikura Mombasa na sisa ko ni ngiuka ngimwira na sisa ko matida gukua murigo ako ni ndo guteithio hau ndungimona ngika nake akija we thiri wira urute we ni geko sema to dabudi ngari ya tha ithatu na nuthu basi cia guthi Mombasa ngikinya Voi hadu to Caltex mundu cio akingira ni gima the first priority ndari ni undu are wira mundu magiri tumenyage badai kumbe mundu aina intention ciake ni twakinya nyumba ri ndamukuri na mwana kiongi ndamukora na mundu kucida na nguo hata wa mundu ni kwiruturura ndai na nguo ona kionaki ai naga kwa gathini ai ngimuri atiriri na uni nani akija uyu ametaga kware
atia ametoka kware ndionire ndingĩhota gũikara ndĩ ikaĩ ndĩramũrehe kũ gũkũ rĩu January-inĩ rĩ nĩguo ndonire mũndũ ũyũ rĩ ũyũ nĩ ekũnyananga ngiũra ngiuma Voi ngĩbũndi ici ngari cikiuma Mombasa TKD nĩ tũgĩũkana nginya ndabũndire ciuma Mombasa nĩ cikuaga andũ mũno bara-inĩ tondũ nĩcio cirĩhagia raithi nĩ tũngire na yani na Mswahili akitaka naenda wapi ngĩma naenda Nairobi hĩndĩ ĩyo titha ithatũ cia ũtukũ rĩu we nĩathire wĩra ndabangĩte kuo twakwa haraka ngiũra nĩ ngiuga o ũrĩa kĩrĩa kĩrĩina kĩine nĩ ngari ndaingĩrire rĩ ndaingĩrire ya Mswahili nona wa past mũtitũ wa Ndei ndĩrũga ĩrĩa mũtitũ ũkoragwo hau nĩguo ũthiĩ gũkinya andũ etagwo kĩrĩa ũkinya mũtitũ wa Ndei ti mũtitũ mũtheri wĩ hau niĩ mũndũ ũcio nĩarũgamirie ngari na akĩnjĩra atĩrĩrĩ sauti ĩno akĩtaya sauti yako atiju nimenipendeza nĩarũgamirie ngari na thita twarĩ harĩa mũtitũ nĩ gatagati njogu nĩciona tondũ nĩkiranagiria hau akĩnjĩra na ũrĩa ngũkwĩra rĩ ndũkarege kana ngũtige haha ngĩmwĩra mimi nijipata nikiongea hivyo akija wewe nige imani dirigi akija na mbona nimekupenda ni mũndũ mende kithirio iyo farasa imo no gai uwe no gai ndiga mũndũ gute no gai tondũ nigi akinya ino ona damu ya deku damu ya de Athi River damu nĩsikisia Athi River tondũ kieka ni mũndũ aikokia mũbuto akija tuja gade musaka gade mwekete mundu made kithirio iso evil na kija na ari serious na jita rau ni ogumira na tondu mutito-ini ni ukutugana nacio utuko cigikira hau ngina ru hande gikuini ngikimasa I had to admit ni waginyi safe tokete akija na ni mtamu sana akija tokinyaga atora gari Karen kwa ndo atora gari Karen akija before nifike Karen tunaenda tuchukue room kana ari thima kana mugwanja kade mogere magana matatu nikimenyi mana mamu haria ndirathire ndirakinya akija sawa we have to admit kinya na kwambi ni gimla tokinya Athi River dona haku ya doini gimla nishikisha hapa akija hapana sikusi nitogirani nake nikimrate tondu ngari ici so kire istire tinte dire gimla mitapiga nduru akija utaki kufanya vile na kuambia gimla msifanyi gimla kile umenifanyisha is more than enough gimla nishikisha ndatirwo Athi River rekwa adereire na rufagi rwakwa na rufagi rwakwa ndire kuri Athi River we ninjabate nikemaguru kuma Athi River ndokire maguginya Cabanas na rufagi rwakwa gucete rufagi rwakwa riu ri sisi takwa araira wendirio hafu ri nundu urendagira ni ndarwarire muno tondu ure nuna ni alikuwa amenimorest vizuri duna ninukire susu wana kuria wakora ta mundu urakua ucio no ngikurwa ndahanaga ni susu damu omuthi uria ndekirwo ngina bara ndakeke muhenya ni kurwara tondu ndamutumire mbica icio ri ndaurwo mbica ri ndekio ngina itako endoscopy ile awiko kamera ile wikagio tondu thakame ya giburu wakwa ndirathirwo ni hinya muno riu ndamutumire susu ndamutumagira ake susu ri no susu age sensi akija we abo ikara guku oi uhone no itathite ithangari susu ngimuhurira asusu oi ni ndiwira eke kikure ni magiro madongire gikinya emanake ni a friend ni gitumite ginarata amade masugi yatumie sugi arata ni hazima mani tazima mani ri akija atiri ahurire ni ndathie ndokite gathigina JCM kuhoya tondu gwa ndina murigo muritu ndokire thite JCM githi kuhoya yude akai akinyonie kuria nguthi na uria nguthi kwira susu uria tondu nona susu I expected ke muno kire na kindu na ndiri
riu ria ndathire ri mana kusa kejira atiriri nona haria Jackson Tower ya Ronald Gara ana shop namba yake no tuthiguraniria akejira atiriri endagia gina carrier bags na tondu wethegi aibidaga hinge wira niguo athia ururie ri anyandike ayage magana matatu we ni mwana kuzura na ni giteka gikimatiri giwa ke ndege bangi ngagura susu ga shopping ndemo inokirie anako gukinya riu anako gukinya ngirire ni gwitha kamutu na gasuka ni reke gikwesa imadekorire akirehe arume ayo kana arume eri akijatiriri ha ni my friend dikimwetha ritwa aya ni my friend zangu na mari ariu na nie gikimageithia ndamageithia niguo manjiria atiriri ningiombirwo ni arume aya ewira wa Ngai eri na kimbe kuhuta makihutahutia ni mwiko hende yo tuigo kuzimamani agotare gina plot number ni twathire gina ana makihutahutia ndaiguaga ndego ndasinyika no uria aranja atiriri acio ni arataka koguo no nginya wikira makwenda riu ni gwakijirire yari ngaya no njithi riu akioyo mwe na ni njoyo mwe nani gikira Ngai mamoko ni ndingionga mundu ringi ndamire I cannot sack anyone afu ni mundu uranuka njohi ni asiritire tondu gutigure ngigadi dono ndo no hena nirie ni akijigimira atiriri before ufanye hivyo wewe kwamba ukome hau gwike massage ndamege massage ga afu akiri muriu na hao ugo mudagika goguo ndamege agikoma na hekoma na agikoma aya mundu magotoma gwika ka mundu magitiini nikiwa ndingiuma na hau mundu yuria gireka ikaimane kare magiro mari kumaya aki umo aya mathiiri mwana kuso ni arakarire muno na ki ucio twari na ndaheto na ni CID to make it was a CID torani na gina figo riu ndire wada kwa dimitire figo cio gwike ha na ni gikimwa rara hapa ni kufanya massage ni unada kimutugo thugire agikoma na akingorota na ni gigagira gitanda ndigirite aria marikani riu uyu ndarite gwa keri no yake mwanake wa tetari akimaumagaria ega kijana niki yatuma wekera tako ugo gimani ndikikoma na mundu othe ndacemania nake they are your friend na digirwa my dignity in that standard ati turoka wekera mundu magi akikija tondu no ya ukoma nake ni ngukoma nawe very well oduke neko mina ni dikihenania agene komina ni hindi yo afu no kidugiria gya githirwa ni gyacokereire muno riu muto so that they very sick leo kire gemani they very sick dia hata gina ndigwa githirura kugwo guo akenyigaza ino da na kawas ndoka gitugugata mundu mureki akijagire rera mbeca cia kuhe cia kuinuka we ni gihanga gikomba yamana kage tudia nake goko kiyo atiriri ina atundathi yake uko APC kiyo gimagi gobere ngiri dewi ndiramene dewira nigamucokeria akidumira ngiri ngiragirwa ni weka gatondu nigota kugurira cucu ki kamutuna kamusere githi kimugura tu shopping thika ndatigo na magana meri mbere thutha nire ndadakinye ithanga cucu anyo nari hathuri uhana atia akijana tabe ikare ha riu ndakinye musi ngiremerero nitondu kinya andu ugaremerero ni ndarwari kunduku uso nowadungataga akatura niki wathiri ugikira naku ni ndiamuhenia ndingimwira no ya ndagitari ahurire akimwira akimatona atumire result ni ndagitari cia kuria ndagitari cia kumya ati ama arimorestiwa ni kana ni amorestiwa ni kwaria atarenda kwaria ningi aso atiriri asa diki gutu cio deki gimena no condition so tuikara nake tuikara wakona ndigioza kuruta ndikaria nyumba wiki ici kinya igiri ni ndikara riu ngina ndari kathire ndari kathari o ni mwene mwaka uyu
Tonda ndakimekura January mwaka uyu ndio kasino cia mwaka uyu soso sana jithie wira wase wa ni nduthe watchman nduthe watchman wega ta wega ngirita watchman mukaho gina ithanga no ndigia soso atiriri ni ndete guthoma na sisa ni ndane certificate na ni ndito thukuru tondu kukundahuraga muno thukuru uri wenda wapi riu ngigina na Nairobi Aviation ni ahuragira muno tondu ndate ngoria kugo na kuuri mari hagiri 15 ngona atiri season is affordable ni gira soso atiriri ni wira uyu ri to ni ndona tada thukuma ri ndokega ni ndithigire thukuru ha ndari kugira thukuru na ndiri na mundu geni accommodate ni ndakwa magaithanga maguru kama maguru gathi maguguni gathi kwa tare yakwa njui uka uyu muteithio ma akora ndiri ugathi kuoyo ni ngigira college uria ndasafa guthi maguru utuko maguru ugathi kuoyo ndeithia ndarenda guteithia wathi kuoyo nani ngikiuga ngiuka kina Nairobi Aviation ni mwarimu ndakorire ri ngimwerethera ngimamia ndakusoma no ni njagite kaba mambo mureke nyigira cukuru thome maundu mau mangi mundihagia baadaye nyajurika story gakwa ngimwerethera akaja do you have a referee ngime yes I have ngimwe na basu suria akimuhurira akaja do you have your sister ngime ngina ndenda directly ngime ngina sister yakwa ni mwarimu sawaso ke kujira baadaye hadu adeithie aje ona akeri ni arethaga mundu wa gutuagira ng'ombe cia kithatu thara ajirie ni nda mundu wa gutuira thara kana no hote gutuira thara ngimanya ngimirira kugo ndeigua ri ni ndindi ari kathire I'm still under medication toru dairo dawa cia ARVs nyuage ngina thiko 28 na matuikane ona ni infectire so ngimanya I'm still under medication kugo ndiketa kutawira murito no ngona wira no ndute we akija hapana akija wewe uria gwika uthiikare riu ndio hope ni kundura ngoro uthiikare ningakuhuria thimu ngwirerio kuingira wira wa gutuagira ng'ombe thara na ngira soso ni amerethera uria twabanire kwa twamenyanire na ningira ngai roho so ndaregana naguo gutigiteka athi haria ndathi kurania ndathi gatuo ngombo ngima ucoro ndarega ngimana ni thukuru ngwingira ni ndaririe ndi hau thukuru-ini ngikuga cengia ngai ino thukuru oko ni wacagurie ni ngaingira ni ndikenda kumenya uria ngika no ni ngaingira ni madagithii ndangai ni thukuru ndimerage mahe admission ya date cigana ni ngoka makahe ngarega guka makahe riu ire ya succeedire mahire ya mweri it was on date 20 September makijia atiriri cukuru ni njega ni henaga option makijia mekuhe option either ndihe ngiri 20 tamu imwe kana ndihe ngiri 5 o mweri kikime atiriri okorwo ni uguo ri ni sawa iyo nimejisevia no njote gwika atia tondu nite mwiretu akandeithia na ngiri 15 mwiretu so nagea mwathime muno nehete ngiri 15 acoka akindumia ngiri 5 akijia uthii cukuru riu ndetira ciothe kuria ngiria ngiri 15 actually ona ndithomete muno uyu niguo mweri wa kiri so ndaria ngiri 15 riu ngikikira thukuru ndina kundu wa gwikara ndiri ni ndako ndacafa ningi ndacafa riu mataka wika Gikuyu akijia uka Gikuyu riu nake ri aje Gikuyu tutire mbeca ona actually ngina theci ndiha Githurai most of the time I do skip classes ni skipaga ria ndona ndiri na fear ya guthi cukuru Githurai woka gwika atia Githurai woka gwika atia Githurai he mwanake witagwo tuthiana kiu akorwo KU ni mwanake mwega muno ngimenya atiriri ni ndenda gwituria kuhana ni ndu muhithaga muno ona ndoi mathina makwa tondu ndinda kumwira riu ngimwira atiriri akijira Sam ni nani tondu akombere nyumba nene igana uu akijira nyumba nene muno ri
ai hagiri nyanya ugatukostise utukostise yagi niki kumani sawa ndio ndigia kudu na diamya turutaga ku ya kosia akira tondu baba wone ari hiteri we mwerucu nä kå rå gamä rä ra na nä ndå gamä rä rä irio rä u nä kä rä gothe ndagätigä tie nä ko ndokire nakio gå kå mweri å yå rathirire rä nä ndirarä ndä he ndä he nyå mba rä u nginya ndä rethaga å rä a ingä mwerethera tondå nginya yambida ngamwä ra ndathiä thukuru nä naenda ngahoeraga må thenya å gathira nona thukuru nä thite thikå cigana na Nairobi magå rå ngauma Nairobi magå rå ngoka tondå å gakora rĩngĩ mbathi nä cihaimbire na nä å rä å ka å re kä ndå cia kå rä a rä u ndä okaga ngina magå rå ngina gå kå ngina gä thå rai rä u å guo nä kä rä a å guo nä guo ngå retwo ngä no rä u harä a gå tå he mai one nä hau nä å ndukaga mä ta maingä kå hoe rä u nä ndogire atä the burden has overwhelmed me beyond the control nona ndäakuga kaba kwä yume rä u nä ibuku wanyoni å randä ka rä nä ibuku ndä randä ka rä tagwo Foreign Echoes rä rothe nä ibuku na å ngina hena iria ndarä hire thukuru rä u nä ibuku no ndå ndä rä hana å guo rä u table of contents rejection and denial exiled from blood broken but breathing scraps of survival ino nä irä rĩkũ contradiction ĩyo nĩ furnace of affliction of affliction okay na hena whisper from a base fly never took off ĩyo nĩ a flight that never took off crumbs of crime have you ever been into crime ĩyo crumbs of crime rĩ ĩyo rĩ nĩ ũrĩa tũiyaga wakĩona nĩ ũgũtire mũno ũgagĩthiĩ mĩgũnda yene au ndĩ ndakorwo crime near brush with Illuminati ona ndĩ ndariganĩrwo kuo thĩna wa ndĩta gũkũ actually it was last year rĩu okorwo ndikũiga kwa Illuminati rĩu niĩ no ndĩninire actually I was harĩa no no ngĩcoka ngĩona hakiri cikĩnjũria atĩrĩrĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe nĩ tondũ ũgĩte kũu nĩkuo ngũingĩra ndarĩ hakuhĩ nĩ near brush with Illuminati haya kwĩna unspoken truth nĩ maũndũ marĩa ndakĩgereire kũrĩa Voi na gũkũ magism gravel beneath my foot nĩ kuma depression na kĩndũ taga kũrĩa ngina gũkũ Nairobi magũrũ nĩyo ndathĩkĩte ũguo even God felt away scorched ĩyo rĩ ndinamĩaria tondũ nĩ hamwe na ũrĩa wa kũrĩa ndagĩkaraga nĩyo ndathĩkĩte scorched we branded a disgrace bitter cup of rejection no rĩu ũkarĩandĩka rĩothe rĩu nĩ andĩkĩte rĩothe rĩu macio mathukuru rũgameko icio rĩciti iria ndarĩhĩte rĩu nĩyo ibuku rĩa nyandĩkaga rĩu nĩyo ndirarĩ-publish nona kanya mũkũrũ kena gĩtĩri hau nĩ kũgwa ndagũire na gũkũ kĩrĩa nĩ kũgwa ndagũire nĩkĩo ũrona kaka school ID ĩyo ĩna kĩrĩa ĩna rũti airport operation 12,000 ĩrĩhagio atĩa per semester maheaga ngiri 20 kana ũkarĩha preferably 5,000 a month thaici wĩna mĩaka igana 25 nĩ rĩrĩa akinyirie ira ũgwĩre nĩ ũronire mũrao kũici birthday ndinona I was all independent happy birthday thank you we rĩu rĩ rũgano rwaku nĩ rũritũ na nĩ ũgereire maũndũ maingĩ wĩ mwanake mũnini ona rĩngĩ andũ maugaga nĩ magereire mathĩna ngarigwo nĩ mathĩna marĩkũ magereire but the good thing about your story it's that you never gave up I'm still pressing you are still strong and you're still pressing
na ucio ni undu wa bata muno na undu uria nguga ni atiriri thini wa muhuro uyu life is not fair. It's not fair. Life ti fair tondu ko life ni fair ri ingiana go favor Egiani ndi yani favor go favor tele atiriri mwana tono wa mino ni mamu wanyu ri gai matu ketugu kababa nona riu ndikiri yani favor life ni very unfair no undu uria wangenia muno to push on na to press on no cio niguo undu uria wa bata muno ati ugerire maundu macio mothe ri tiga no rita rimwe wanyuire ndawa ri no riu thaa ici wanire handå rä weciria kuruta muo ni ndiracirite recently recently no tunakiruta actually ndiagute kinya ndawa kwanza ndikota twiri ngigota tukara kamene gani firie no ria ndathie gukoroga ndiaru atiri indo ria atiriri ni kimwambo ndiyure kija atiriri bado yani ndiko atiri ni reke gikwire ana kabige kwa kanya mukana ndiharirie mathiko makwa ria ngathiko nduraharirie niko nimepatarisha ni ndikuta thiko cemetery ndikana thiko kuitu actually niko karigo ndikariganiro niko nimeka program ninda program ile tondu ni kinya no ria soka nduga atiri kuria gothe nyumite is far than where I'm going. I'm almost riu nikio ona tutatu ginya ndira ngai anjohere ni uri mucio ndenda kuruta ni ndeno tutenda tuteire tutawa tu na tatu ndikazi tu riu kiria dawa icio wameragia cia kiria no wakorire nduri sawa no wacokire guthii guthimo ikora wi sawa nduri njetereire another 3 months ya mbere ni ndekiro ikatoka negative riu ri anga ndikuga mara metagandu no ginya riu njete another 3 months riu niguo thi ndutwo yothe tukuhoya ngai ugakorwo wi sawa gukwiraga ni ndakena muno ni kuigwa you are strong human being, you are strong man despite ningiona kurora maundu maria ukoretwo ugipushire tondu ni kuri mundu hihi ungiakorire ni ndinathoma ni ndatigana na mathomo ndigathoma but no apushire na undu uria gukuria ni atiriri ndugakue ngoro ndingikua there is hope thina mbere gupush no anyita uguo wona ugipushi wari weka wona certificate yaku ya KCP wona ya KCSE riu nyingi nona no igira thukuru endelea kung'ang'ana hivyo despite maundu maria mangi mothe tungiuga uhoro wigie kuhonoka kana kiri ngai ni arathimaga mundu wikio na ni arathimaga wira wa moko ma mundu so long as you are doing the right thing I call record muru God will reward you na ngai no agakurathima na ni pole ni macio mothe ogereire rejection ya muciari ni njui ni very painful but ona ni ndarigwo ri ingikwira uhoro wigie mamu wanyu tondu ingikwira ukamwethe bearing that in mind no aheana rukano rwaku no wauga maundu macio mothe ni makoretwo agikwira ri ndiu ungithi kumwambiriria na nikio ringi njiraga andu maciero gano tondu no gucemania na andu guku magerere maundu ta macio andu mangihota guku encourage makiria more ni ingihota uguo guthiete ri aikorwo hivi ndu wa rumo mamu wanyu na ndu wa mwika ndiri ndio kuga yeke kwenda gwake tondu ona kana hihi ana kuruma kana na gutikira kirumi gitari kiene gitingikunyita macio ni mandiko ma ngai mugite uguo na korwo ni twiritwo tutie aciari tu ona mo mandiko macio ni mugite atiri na inyua aciari mutikana rakaria ciana cianyu uguo muciari ko ni urarakaria mwana waku umenye hakiri na judgment uguo ngwire ni pole muno kini ni maundu macio wagerera wathie voi I'm so sorry about that ni maundu maritu na mathoni ni maundu mathoni no muturire ni upushaga mundu handu ugekora wi handu horu na handu maundu utangiendire gwika maundu utangeciриrie gwika ningira ngai akurekere I call few undu ucio wekire utakwenda ni gwikora wekora it was unwilling ni ndumuraga muna njohere so it was my intention niguo undu ucio wi thini waku uguna kiyumiria ri ni ngiuthi ona ibukuru ndirarigo atiriri iugi atikate njuge ndonire ki avunini ndia mundu tungisia nake nona riu tawura sita ndungisia nao tondu na matingiguthikiriria niguo na ndigithithire mundu aja adekirwo riu ngira na guilty yo thikini guilty conscience oni kwata giririkana kwata gidandika ndegwa kirwo kiu no kigara niguo ndiririza akiri tondu nindo ni gudenda ari kwiyuraga muthenya ucio no gicoka gigatiriri as spoken truth ri he mundu uthia the same situation no ndaragia niguo ndaragia nino rede mundu ugiateithike ateithike no guteithia andu ingi na twire andu atiriri
thina nä njå nä å tindäkagä rä ria må ndå kå ndå kå ingä må no no Nairobi må ndå å ngä kaigua må ndå akwä ra å kangå teithie nä wagä rä rwo wä å ri kwanza thikå ici må ndå ona å ngä njä ta atä å kangå teithie ndingä tä kä ra å kangå he wä ra å rahe nä kä hwai rä u nä andå mareka andå for example tarä u tuge atä rä rä niä ona wä ra å yå ndutaga wakwa rä no nginya ngorwo njä kä te å ndå wa gå convince niguo no heo bengi å kanjigå yo nä ya beyond wewe å raheo beo nä kä why I am not the best content creator kwina andå aingä må no ngä heo bata ä why me you see by the way tondå naguo ndä rwaga atä rä anake ngä morä ire kå u niä ndaugaga andå må ndå ndangä henio na å thå korwo må ndå arä strong ndangäneka no nä ndärekorire na rä ngä nä å ndå wa thä na tondå rä å gå thikå no nginya å admit ndå må ndå ndaga gå tenja å tukå no rä u niä ngä ä gå tå rä a ä ndäaga nginya no rä u ina ndauga atä rä rä arå me magä ragä ra maå ndå maingä nä mageragä ra na Ngai arokå iguä ra tha na akå ririkane maå ndå macio mothe ogereire rä arå me magä ragä ra kå ndå kå ingä magietha wagä rä ru no rä ngä nä å koraga må tå rä re nä watindä kä rä ria må ndå maå ndå maingä må no moru na rä ngä ona ti gå banga å gå bangä te no å ndå rä ingä kå hoya nä Ngai arokå ririkana na kumania na rä u rä oyaga Ngai å kamwä ra tongoria maå ndå-inä mothe na kwehagä rä rie mogoti mothe na magerio mothe na o å guo thiä te thiä na mbere gwä ka å guo ona nä ngå ria mwä roreri witå wä haha må ndå å ngä enda kå rå gama na mwanake å nä getha ahote kå rä kia ona akorwo nä kothi ä no areka because å yå nä må ndå rå cio må kamuona kä ndå kä nene må no thä inä wa society tondå reke ngwä re må ndå å ngä korwo na må ndå rapuci å ndå å guo tondå na ndanekora handå ta hau nä å ramenya I must become someone no nginya you have to achieve something in this life you have something in you må ndå å ngä hota kå rå gama na mwanake å yå rä nä akåheana namba yake ya thimå na kå rå gama nake gwake no nyende tu å korwo wä okorwo nä to horo wä giä thukuru rä niä njä raga må ndå å ke nginya thukuru niä ona må ndå angä å ka rä ndingä rega tondå no ndiakä henania egå ka nginya harä a thukuru agathe information yothe harä å kå hota kå må support å må support athome nä må igua maå ndå marä a agereire rejection kå menwo nä andå o agastruggle ageka kä geranio gä a KCPE KCSE nä uma hau nä arä kia thukuru that is too much no reka å guo wä na må ciari na andå anyu I'm so sorry about that njoke njuge atä rä rä aciari marä aciari arä a mekaga å guo rä mena judgment Ngai nä akamaherithia tondå rä u we gå tirä å ndå å ngä hota gwä ka må ciari waku ndå ngä hota kå må tikä ra kä rumi ndå ngä må hå ra no hena judgment another thing we wä må ciari rä tia gå thinä kania mwana waku ona angä korwo hihi ndå menete mwana waku rä nä wega å tige gå thinä kania mwana waku tondå nä kå rä aciari ao matatindanagira nä kå rä aciari meho matatindanagira na ciana ciao so long as mwana å cio nä uma we gathondeka nä atuä ka må ndå må gima rä u nä watigana nake taigua maå ndå ta marä ogereire mwana waku wahota kå må rekereria å guo mwana wa kahä one mami rä kana baba rä aciari akwa matindanagira nani athi ekore maå ndå-inä ta macio by the way korwo må rä arata na ciana cianyu korwo må gä ciarä ria å kamenyaga maå ndå marä a mwana å cio aragerera because kwanza between the age of mwana kwanza haha ingä rä ra high school gå thiä å guo rä u nginya age of 25 nä getha rä u ahote kwä menya wega ahote rä u gå kå ra na amenye rä u å yå ndingä ka na å yå no njä ke ciana nä cikwenda cirorwo na njä ra nene må no to ciana cia tå hä nginya ciana cia tå irä tu kwanza era-inä ä no tå rä nä kå ritå Ngai reke ngwä re ma aciari oi arä rä ciana cianyu ä no niä ona kaba thiä handå ngome na må irä tu na ndigakome na må ndå rå me rumu kana atä handå nä andä invite-irwo ngano rä u andå nä makwendwo memenyerere må no nginya ma invitation macio maheagwo rä ngä cerehe imwe andå maretwo nä å gå thiä kå ndå kore nä mwaheo njohi no kore nä wekithio maå ndå moru but anyway tondå må thä tå tiuma twarä rä ria maå ndå macio rä må thenya wa må thä no nyende to rescue a life of this young man over here ona ä no hote kå må rä hä ra nyå mba ikare ika rä now she is a big man nä må ndå må gima rä u å yå kothi ä no ĩrathiĩ mĩaka igana ĩrathiĩ 24 that's 2 years 2 years that is diploma nä thi to wende må ndå å ngä hota gå kå rä hä ra niä no ngene acio tondå kuma gä thura amsafari no narä kä nä ndäragabia rä u nä ndäraskip irathi må no nä guo rä u ngina ona tene ndaprefaga hau ngarano na hau ngarano å gä thiä magå rå å ingä re taåni nä guo
Rugo kugithura irigiri ndiathiro ni fia town kabidi na dige nona taru kothi no direka ri ndungi skip class tondu na kira lecturer ugari most of them una nikinski hitukaga tondu ndinagithi mundu ngihota gu support mwana kioyo ri hiyo mwethere kanyumba na hau umurihire no muri na hihi wa kumurihira kothi no na wimenyerere ona guku no ko ni kuri andu ma guku host wa muthemba ucio mundu okwirere ke ukatikaraga nawe jikaraga na haha ri ndigithikira jikaraga na haha Mombasa road ndigithikira kana jikaraga haha Ngarai uthi wikore wati ni toriko ndigithikira very careful undu uri mwega ri no kwiraga Ngai agutongoragia na kweheragiria mogwati macio mothe heana namba yaku ya thimu ni ndu wa mundu ngenda kurugama nawe ona mundu ngihota kumucabithiria ibuku riri no nyende wona ibuku riri to ni ngurithite through hanini anona ni mundu determined muno by the way. Imagine wikarite thi ukandika maundu maya mothe. Don't joke with that person. Can you imagine when you were called to we ni jiandikire ndakwira atiriri utaenda far by the way. You have something in you na need ngenda guku discourage gukwira ma you have something in you mundu ngihota ona kuikara nake thi uikare nake thi wigwo ria resonate umenye kana uhote kumucabithira ibuku tariri tuke guku turiendie one mbeca no twende undu tocio itiguo na no ngene muno ito ukene yana namba yaku ya thimu namba yaku ni 07 139 okay 34 199 shokera ringi 07 129 34 199 okay marito wetagwo atia nitagwo Samuel Kimani thank you muno Samuel thank you so much na ni joy through this platform kana through gushare rugano rwaku ri Ngai ni agutumira o andu mungicemania nao na makwaririe ciugo ciganona kana maguteithie uguo niguo tukuhoya ni joy ngoro yaku ni kuhona kuma haha riu ni kuhona na ona through kwaria ugo waria ri rugano ruru rutigakorwo rwa gukurehera rejection no rukorwo rwa gukurehera wendo na andu makwendu ndu ugo waria na magwitikirite ugo so God bless you so much thank you so much na ona inyuĩ roreri nĩ ũndũ wa kwĩrorera Ngai amũrathime mũno mũndũ ũrĩa wothe ũkũoya ikinya a support our brother over here through ciugo through mahoya through finance may God bless you so much na nĩ Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩka wega asanteni sana amen courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ĩrĩa ĩhokekete mũno na wendia wa broti kana mĩgũnda twina broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD kundu guku ni kundu kwega muno na broti ici turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukugira deposit ya ciringi 100 ria 50 balance uhe na mieri 6 broti ici ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria kwina motungata mothe indo ta mafegi kwina farafara cia kuoni njega muno kwina mathibitari kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda na ni undu wohoro makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 999909 jokere ringi 0715 999909 karibuni sana.